Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ rũcinĩ rũngĩ twoka gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩgetha tũke tũmũcokerie ngatho nĩ marĩa mothe atwĩkĩire wiki ĩyo ĩrĩkĩtie gũthira. Rĩu nĩ tũkwambĩrĩria rwĩmbo rwitũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo namba 42. Mwathani we ũhonokanagia mwaki waku tũrere gĩkũro kĩrĩa kĩo gĩaku mwaki waku tũrere tũhote kuona kũu igũrũ gĩkũro kĩrĩa Roho Mũtheru tũkwĩra hinya ndũrĩrĩ citũ mwaki waku tũrere tũrĩa Elija wamũcokeirie mwaki waku tũrere tũthikĩrĩrie Mwathani wa tha mwaki waku tũrere meya macinwo ngoro-inĩ citũ ũtũtherere na riri waku nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ mwaki waku tũrere tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha mwaki waku tũrere tũtigane na mĩtugo mĩũru mwaki waku tũrere twĩke maũndũ o maũthingu tũtigane na njĩra cia nduma mĩthiĩre itũ ĩkũgocithagie mwaki waku tũrere tũtungate twĩna ũcamba mwaki waku tũrere ehia metĩkĩro mahonokie mwaki waku tũrere wĩtĩkĩre tũtuĩke igongona twĩnyia magũrũ-inĩ maku Mwathani twakũhoya ũtũigue mwaki waku tũrere. Ĩkĩra kĩo gĩa kuonania kũrĩ Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora, ona wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Twakwambararia Mwathani rũcinĩ rwega na tũiga we wĩ Ngai. Thengiũ Baba nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ wiki ĩyo ĩrĩkĩtie gũthira. Twarĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa Sunday. Mwathani ũratwarana na ithuĩ wiki ĩyo yothe maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrakorirwo tũgĩka. Mwathani ũratuĩka mũtũtongoria. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũkinyĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ũyũ tũkoretwo tũkĩhoera twĩna magongona Ngai. Thengiũ Baba nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩrĩria. Ũraranĩtie na ithuĩ tukũ mũgima Mwathani, na rĩrĩa gũtherire nĩ watwarahũra mũndũ rita rĩake. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe hinya twoka gĩikaro-inĩ gĩkĩ Baba, na nĩgetha tũgũcokerie ngatho nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire Jehova. Na rĩu Mwathani tũkĩambĩrĩria service ĩno ya kerĩ tũraheo presence yaku ĩkorwo ĩrĩ hamwe na ithuĩ. Roho waku Mũtheru atuĩke wa gũtawara gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, maũndũ marĩa mothe tũgwĩka twĩke tũtongoretio nĩwe. Tũrakwĩra Mwathani tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Ũka Mwathani ũtuĩke wa gũtwĩka wega, tũkĩambĩrĩria ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ kĩega, ona kĩrĩkĩrĩro kĩega. Na twarĩkĩrĩria Mwathani ngumo na ũgoci nĩ ciaku Baba. Tũgagĩkũhoya na tũrekere mehia Mwathani, nĩ tondũ tũngiuga tũtiĩtĩtie Baba ũhoro wa ma ndũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ witũ. Twagĩtiganĩria harĩ we Mwathani nĩ tondũ harĩ we noho hega. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twaheo na ningĩ twacokia ngatho. Praise team. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũhe tũke tũmwambararie na tũmũgoce. Haleluya. Na women mnakaa poa. Karibuni sana huku kwetu. Haleluya. Tũrĩa Ngai wĩ hinya, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrĩa Ngai wĩ hinya, Ngai mũnene
Let us appreciate the Lord. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩekĩte maũndũ mega. Gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Ngai kuoete guoko kwa Ngai. Hallelujah. Nĩ tũkoragwo na mĩbango mĩingĩ no Ngai nĩ ũtũmaga yothe ĩgacĩre. Ona commissioning ĩno ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ ya Women's Guild. No kũbangwo yabangirwo ĩndĩ gũkinyanĩria kuoete guoko kwa Jehova. Hallelujah. Amen. Koguo ndĩrenda tũine Jehova mwathani kuuma kĩambĩrĩria. Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Umagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Ngumo na ũgoci irogũcokerera. No tũkũina na thauti ya worship. Bwana asifiwe. Amen. Jehova mwathani kuuma kĩambĩrĩria. Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Umagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Nĩkĩo twoiga kumona ũgoci rogũcokerera. Uga Jehova, Jehova mwathani kuuma kĩambĩrĩria. Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Umagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Nĩkĩo twoiga kumona ũgoci rogũcokerera. Uga Jehova, Jehova mwathani kuuma kĩambĩrĩria. Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Umagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Nĩkĩo twoiga kumona ũgoci rogũcokerera. Tuge ithuothe kumona ũgoci rogũcokerera. We Jehova hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara. Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Nĩkĩo twoiga kumona ũgoci rogũcokerera. Tuge rĩngĩ kumona ũgoci rogũcokerera.
chakusha imagara otabo roketie moko igoro rĩao nekĩo tuoiga ngumo na ũgooci rogũcokerera ugorege ngumo na ũgooci gũcokerere Jehova rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wewe Ngai mũnene wewe Ngai mũtugi wewe Ngai mũiguatha Jehova kuona atĩ ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ ngumo na ũgooci irogũcokerera Jehova ngumo na ũgooci irogũcokerera Jehova ngumo na ũgooci igũcokerere Ngai wa Isiraeli kuona atĩ we ndũrĩ watũtiganĩria Jehova ngumo na ũgooci igũcokerere rũcinĩ ngumo na ũgooci nĩcio tũrakũnengera rũcinĩ rũrũ Ngai ĩra Mwathani ngumo na ũgooci nĩ ciake ithuĩ tũrĩ andũ ake na nĩwe ũtũmĩte tũkinye haha ngumo na ũgooci ithe witũ irogũcokerera rũcinĩ rwega we worship urogocoro kumio ithe witũ twakugoca na nĩtwakwĩinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ Ngai tũhĩnjakĩte mũno magũrũ-inĩ maku tũkĩmenya were ithe witũ we thank you we bless your holy name come and bless us O God because of how wonderful and faithful you are na ngoro citũ ũrĩa itikwetereire Mwathani nĩgetha ũke ũtũrathime na mabataro thĩinĩ wa ngoro citũ nĩtwakũhoya ũkaũtũrathime na ũtwĩke wega give you praise nĩ warĩtũra Jesu thank you Jesus because you are wonderful. Worship you, praise you, God. Wega mwana ni todo wega na wema tu. Thank you. Hallelujah, we worship you. Thank you, thank you, Vanessa. Eune enyeteo yawe hinya moige etago Jehova monene wa ita nĩguo Jehova ngumo na ũgooci irogũcokerera rũcinĩ rũrũ kuona nĩ ithuĩ Ngai witũ warahũrire na watũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ wĩ mwega wĩ mũtugi Ngai witũ na nĩ ũtwendete ũguo nĩ tũĩ ũrokĩgocwo na ũrokumio Jehova rũcinĩ rũrũ rũnene Mwathani nĩ tondũ wĩ mwega thengio nĩ tondũ wa irathimo ciaku Ngai witũ iria itũrĩte itũtongoretie na nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mawĩko maku mega Ngai witũ tondũ tiga nĩwe tũtingĩrĩ ho twoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kũruta ũira atĩ Ngai witũ nĩ ũtwendete twoka kuuga tiga nĩwe Jehova tũtingĩrĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ
nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ wa mawĩko maku marĩa tũcemanĩtie namo. Turenda Ngai witũ gũtũgĩria rĩtwa rĩaku Mwathani rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ rĩnene gũkĩra maũndũ marĩa mongĩ mothe mangĩkorwo marĩ thĩ ĩno Jehova. We wĩ mwega na wĩ mũtugi Ngai witũ na tũtigatiga kũmatha ũthiũ waku. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo rũcinĩ rũrũ Ngai. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkwĩrigĩtwo Ngai witũ na tũtakwĩmenyaga Jehova nowe watwarahũra. Watũringaringa Mwathani na watũririkania gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai. Twagĩũka Ngai witũ nĩgetha tũrathimwo nĩwe na twĩkwo wega. We want to surrender to your goodness this morning, O God. Nĩ tondũ Mwathani wĩ mwega na nĩwe ũtũtũrĩtie muoyo na nĩwe ũtwĩkĩte maũndũ maya mega. Nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ wa kũrathima mĩciĩ ĩrĩa tumire. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa kũrathima athuri na ũkarathima atumia. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũrathima ona ciana iria ũtũhete Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩre matũũra marĩa tumĩte Ngai. Tuoka kũtũgĩria wega waku nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtũiganĩte. Nĩ thengio Mwathani rũcinĩ rũrũ tũkĩenda kwĩrira mehia marĩa twĩkĩte. Nĩ tondũ ona watuona ithuĩ Jehova tũtiagĩrĩire maitho-inĩ maku. We don't even qualify to stand before thee this morning, O God. But because of your grace and mercies, O God, we surrender to you this morning nĩgetha ũtũtue agima Ngai witũ na twagĩrĩre maitho-inĩ maku Ngai. Na tũqualify Ngai witũ na gũgwĩta rũcinĩ nĩgetha irathimo ciaku ituĩke cia gũtũkinyĩra. Nĩ wega Mwathani Ngai witũ nĩ tondũ nĩ watuohera. Tondũ ona watuona ithuĩ tũrĩ o ehia Mwathani. Ona watuona no twĩkĩte maũndũ marĩ magigi Ngai witũ. No nĩ twa plead thakame ya Jesu Kristo of our lives this morning, O God. Na nĩgetha ũtũiguĩre tha rĩngĩ nĩgetha tũhote gũtwarana na wega waku Jehova. Nĩ thengio Mwathani tondũ we wĩ mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũrathima na njĩra nene. Mwathani nĩ tũkwenda kũrehe mabataro maitũ na kũrĩ wewe ũtanogagio nĩ gũtũthikĩrĩria Mwathani. Nĩ tondũ Ngai witũ na watuona no tũtitikanĩtie mĩrigo Ngai. Kuona andũ aitũ nĩ marwarĩte Mwathani ona angĩ nĩ magĩte gĩa kũrĩa Mwathani. No nĩ tondũ indo iria ciothe njega ciumanaga na kũrĩ we Ngai. We want to present our needs to you this morning, O God. Nĩgetha ũtũiguĩre tha Ngai witũ na ũtuĩke wa gũtũprovidera Mwathani. Na nĩgetha arĩa marwarĩte na makĩria marĩ thibitarĩ Mwathani ũmaririkane na moibarĩ ciao matuĩke a gwĩtwara rĩngĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ona nĩ kũrĩ marwarĩte marĩ mĩciĩ Ngai. Ona angĩ tũrĩ onao gũkũ thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani. No nĩ tuokĩrĩra mathĩna marĩa Ngai witũ matũmaga andũ aku maremwo nĩ gũkũgoca Ngai. Na tauga Mwathani nĩ tũkũhona mĩrimũ yothe ya meciria na ya mwĩrĩ Ngai witũ na ya ngoro citũ Ngai. Nĩgetha Mwathani tũtũũre tũgũthiagĩra na twĩkaga maũndũ marĩa ũtwathĩte twĩkage. Nĩ thengio Ngai witũ because you have made us whole this morning. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa kũhũtĩtwo Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũraririkana andũ aku na nĩ ũratũrora na tha ciaku Jehova. Thengio Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete mbura Mwathani. Na no twetereire atĩ nĩ ũgũtũhe gũtũigana Mwathani. Na nĩgetha transform mĩgũnda itũ Ngai witũ tuone kĩmera irio Mwathani. Ũrogocwo na ũrokumio Ngai witũ tondũ nowe wiki twetereire tondũ nĩ ũgũtwĩkĩra Jehova. Ona warĩa mahũtĩte Mwathani nĩ tuonete mahiũ magĩkua. Tukona ciana ikĩhinyĩrĩrĩka Mwathani athuri na atumia. Maririkane othe Mwathani tondũ ithuothe tũrĩ aku. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ we uragia mbura nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Ona ũkaria riũa nĩ tondũ Ngai witũ hinya ũcio no waku Mwathani. No nĩ twetereire Mwathani ũturĩrie mbura no tũtransformire mĩgũnda itũ Ngai. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwĩka wega. Tuli ona mabataro mangĩ Ngai witũ na makĩria ma kĩroho Ngai. Nĩtũnyoteire kiugo gĩaku Ngai na nĩtũkwenda kũrathimwo nĩwe. Nĩtũkwenda kũiyũrĩrĩrio nĩwe rũcinĩ rũrũ Ngai witũ tũtikanahoe Ngai ingĩ Ngai. Mwathani tũteithie tũsarende na meciria maitũ na mĩtũrĩre itũ na ciĩko citũ na kũrĩ we Ngai. Na tũthikagĩrĩrie mũgambo waku Ngai witũ nĩgetha tũgagũkenagia. Ũrotũiyũrĩrĩria rũcinĩ rũrũ na ũtwĩke wega tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkorwo tũrathimĩtwo nĩwe. Rest all of us, O God, because you need us. We need you, O God. Ni wega Mwathani tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ũtwĩraga Ngai witũ ona twagwathĩkĩra na tũgarũrũke Ngai witũ. Nayo mĩtugo itũ ĩtuĩke ya gũgũkenia Ngai witũ no ũrĩ tũrathimaga. Na no ũrĩ tũtuaga ciana ciaku Ngai witũ iria wendete. Nĩ twagĩkwĩrirĩria rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩgetha ũtũiyũrĩrĩrie. Tũrathime Ngai witũ na nĩgetha tũtũre tũkũgocaga Jehova. Mwathani tũkũrenda kũrehe bũrũri witũ na kũrĩ we Ngai. Ni wega Mwathani nĩ tondũ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũĩ na rĩtwa rĩaguo. Na nĩ ũtũĩ ithuĩ aikari aku Mwathani. Ona nĩ ũĩ atongoria aitũ Jehova. Nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũrutĩte ũgĩtũrehe haha mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mĩgambo yarĩtio Mwathani mĩingĩ mũno no yarĩtio nĩ andũ.
no ithuĩ tũkwenda gũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa we ũngĩaria igũrũ rĩ bũrũri ũyũ witũ Mwathani, tondũ nĩ tũĩ we waragia mĩgarũ na ũrĩa andũ meciragia Ngai. We praise you, O God, this morning nĩ tondũ kũrĩ na thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ona nĩ ũtũhete mũtongoria wa bũrũri, our president, O God, na nĩ wega ona nĩ ũtũhete cabinet secretaries Jehova, ona ũgatũhe atongoria cia angĩ othe, ona governors na ma MCA, O God, ona MPs na arĩa angĩ othe Ngai. We present all of them before thy throne of mercy this morning, nigetha ũtũririkane na ũtũrathime Ngai. Tũrenda kwaria mũgarũ na ũndũ ũru ũngĩkwo ũtũme bũrũri ũyũ Ngai witũ ũrũgame, kana ũtuĩke wa gũtũma bũrũri ũyũ witũ andũ mokanĩrĩre Mwathani. Because we know that you left peace in this country, O God. Nĩ watũtigĩire thayũ nigetha Ngai witũ ũtũre ũtũteithagia, ũtũre ũtũtongoragia na tũikarage twĩna hamwe Mwathani. Twakĩhoya Jehova tũgĩkinya mweri 20 arĩ mande Mwathani rũciũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we declare that this country is safe. We declare Kenya for Jesus. Na nĩ twaria mũgarũ na ũndũ ũrĩa wothe ũngĩrwo wa gũtũma bũrũri ũyũ Ngai witũ ũgĩe na ngũĩ. Nĩ tuokĩrĩra mĩbango ĩrĩa yothe ĩngĩkorwo ĩkĩbangwo ũtukũ kana mũthenya ya gũthararia mũbango ũrĩa mwega ũratũbangĩire wa bũrũri ũyũ Ngai. Ũrogocwo na ũrokumio na ũririkane andũ aku Ngai arĩa marakũhoya Mwathani ngoro-inĩ ciao magĩgwĩta nĩgetha bũrũri ũyũ ũririkane na ũtũteithie Mwathani. Nĩ tũkinyĩte handũ ha kuuga Mwathani nĩ kaba we ũtwathe, nĩ kaba we Ngai witũ tũririkane na ũtwĩke maũndũ mega Ngai. So we declare that we are safe, O God. Na tũkwenda kwĩhitha thakame-inĩ yaku Ngai. Thigari no irũgamĩrĩre bũrũri ũyũ Ngai witũ, no itingĩtoria itarĩ nawe. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ tũramenya nĩ ũtũrũgamĩrĩire. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũ-provide Jehova. You will give us lasting peace, O God, because you are faithful. We surrender this country to you, O God. Nĩ twagwĩta Mwathani nĩgetha ũtũrathime. Nĩ twagwĩta nĩgetha maũndũ marĩa mambĩrĩirio bũrũri ũyũ mega Ngai witũ matigatuĩke ma gũthũkangio. Mwathani cioneki iria irĩ thĩinĩ wa president witũ Ngai witũ itigatuĩke cia gũthira, no nĩ twamũhoera Ngai witũ agĩe na hinya Jehova, na nĩgetha Mwathani athiĩ na mbere na gũtongoria ũmũteithĩtie. We thank you and we declare this country that is safe, O God. Na nĩ twandikĩrĩra tũrĩ aku na tũrĩ a Mwathani Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrũnganirie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ mũnene wa Women's Guild Jehova. We nĩwe watwĩtire thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mega watwĩrĩire, na ndũrĩ waga gũtũnengereria Jehova. Mũthenya ũyũ nĩ mũnene nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũrĩithĩirie atumia aku Mwathani. Nĩ ũrĩithĩtie atumia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ngai. Nĩ tondũ ithuĩ no twĩgane atĩ nĩ ithuĩ Mwathani, no nĩ tũĩ nĩwe. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũteithia Ngai witũ tũgatuĩka gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ arĩa maramũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ wa arĩa makuohwo itambaya. Nĩ thengiũ Ngai witũ nĩ tondũ wa arĩa magwĩkĩrwo mbanji Mwathani. Ngai witũ nĩ twahoya matikamũrwo tarĩ ho. Reke mamũrwo nĩwe Ngai witũ nĩgetha matũre thĩinĩ waku Ngai, magocaga rĩtwa rĩaku Ngai witũ na makumagia wega waku tondũ noguo ũngĩmateithia. Ngai witũ reke o mamũre arĩ we nĩgetha gĩkundi gĩkĩ gĩtũre. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa gũtũrathima. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa gũtũarũhaurĩra atumia Ngai. Nĩ wega Mwathani ona nĩ tondũ wa kanitha waku wĩ wothe. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa athuri Mwathani. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa atumia Mwathani. Tũgũcokerie ngatho na nĩ tondũ wa anake na airĩtu aitũ Ngai. Thengiũ na nĩ tondũ nĩ ũtũhete ciana Mwathani. We surrender to you, God, this morning that you can bless us. Through this commissioning, O God, we declare that we are safe as well. Nĩ wega Mwathani tondũ wĩ mwega. Wega Ngai witũ nĩ tondũ wa gwĩta andũ aku kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha we ũtuĩke wa gũtũigana na gũtũra ũtũrĩithĩtie. Twakĩhoya ũtũtongorie maũndũ marĩa mothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova. Reke tũtongorio nĩ wega waku Mwathani. Reke tũtongorio nĩ tha ciaku Ngai. Mwathani reke tũtongorio nĩ kiugo gĩaku Ngai nĩ tondũ nĩ gĩtũragia andũ muoyo. Na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria igongona rĩrĩ Ngai witũ tuge nĩ tũkuonete. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũgũtwĩka wega. Tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa leaders aitũ Mwathani thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian Ngai. O kuma General Assembly Mwathani nĩ twenda kũrathimithia moderator witũ Ngai.
nĩ wega Ngai nĩ tondũ na atungatĩri othe nĩ ũmarathimĩte. Thengio nĩ tondũ wa gũtũcagũrĩra Reverend Gitonga Mwathani na family yake, nĩ tũkwenda kũmũpresent guoko-inĩ gwaku nĩgetha ũtũũre ũtwaranĩte nake. Nĩ thengio Ngai nĩ harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa parish ĩno ya Ebeneza. Tiga nĩ wega waku na gũkũmatha Mwathani, ithuĩ tũtingĩtoretie, no nĩ ũtwĩkĩte wega tondũ tũrona maũndũ mega. Ũrokĩgocwo na ũrokumio Ngai, ũkĩmũrathima ndũkariganĩrwo nĩ kũrathima elders Mwathani, ndũkariganĩrwo nĩ kũrathima deacons ona group leaders Jehova. Tũrathime ithuothe Ngai tondũ tũrĩ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ũrogocwo na ũrokumio Mwathani, ũrĩa ũkwaria kiugo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Reke arie kiugo gĩgũtũigana Mwathani, reke arie kiugo kiumanĩte na kũrĩ we nĩ tondũ no gĩgũtũrathima. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ ũkwĩaria na nĩ ũkwĩonania. Twasarenda na kũrĩ we na twagweterera Mwathani, nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tuge uma hamwe na ithuĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na ningĩ nĩ twetĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũthiro cia ũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhaĩra matwĩhagi, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya o na kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai to appreciate praise team. Nĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ mũtungatĩri witũ Reverend Gitonga. Watoto wote, watoto wakuja hapa mbele. All right, Bwana Yesu asifiwe. So ni wakati wa kuombea watoto wetu. Huyu ndiye alikuwa number 1. Good. Karibuni sana. So watoto karibuni sana. Tunataka kuombea. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Retro words to him belong, they are weak but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Retro words to him belong, they are weak but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Baby Jesus, baby Jesus, I love you, I love you. You are my Savior, you are my Savior. Every day. Toto Yesu. Karibuni, karibuni. You stretch kidogo hivi. Sogeni mbele kidogo hivi. Sogeni kidogo. Sogeni mbele kidogo hivi. Ewe ni Mwokozi. Mwokozi wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Situwapigie watoto wetu makofi. Tayari wamefanya 2 presentations. Si ni kweli? Na hiyo si ni sawa. So nashukuru kama parokia ya Ebeneza na hasa hapa katika PCA Mokoyo kwamba Mungu ametujalia tuwe na watoto na wazazi. Asanteni sana, na hata walimu wote na wale ambao tunahusika katika huduma ya watoto. Bwana akatubariki. Nitaomba tuwekewe Apostles Creed nigetha turugame ithuothe tuborera tweteketie arafu tucoke tuhoe hamwe na ciana citũ. Kei turugame twikirire witikio watumo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo wagĩire hu nĩ ũndũ wa
koimako auke kwashirikia mbele na gama andikijitikitia ukanda mtukatoni kwa na Hebu tuombe. Mungu wetu, katika jina la Kristo, twasifu jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Ndio turathimite na ciana Jehova, ugatuonia magegania maku, Ngai ati ni urathimaga, ukarathima families, ukarathima kanitha waku, ukarathima bũrũri, na tukwenda gukurehere ciana cito Kristo otoria mokete thĩinĩ wa nyũmba yaku theru, mokete harĩ we Kristo o mũtharabainĩ waku, na nigetha Mwathani umarathime. Itikire guoko waku Ngai kũgĩa igũrũ rĩa ciana cito, Bwana ukawaponya, Bwana ukawapatia hekima, na hasa ukakuwa rafiki mkuu kwa watoto wetu. Tunaomba kwamba utawaguza, wape afya nzuri, Bwana uendelee kuwa kiongozi na mwokozi wa maisha yao. Na kwa sababu wewe Mungu wetu ni mchungaji mwema, naomba kwamba kwa kila mtoto utakuwa mchungaji mwema. Mwathani umamurikagire utheri wa kiugo gĩaku Ngai, wendani wa Kristo kinyanĩre gatagatĩ-inĩ kao, Mwathani umeguũrĩrie nigetha makumenye wega, utuike mũrata wao na muonokia mioyo yao. Tunawakabidhi kwako Bwana, huduma yote ya watoto tunaikabidhi kwako, na Bwana ukaweza kuwaendeleza vizuri, hata pamoja na walimu na wazazi na sisi wote ambao tunashirikiana katika huduma ya watoto. Basi tuwabarikisha kwako, wabariki wale walimu wanaohusika sana, watende mema Kristo, wale katika church school, wale katika brigade, na wote ambao tunashirikiana pamoja na wao. Pia tuna walimu katika shule zetu, naombea wote neema na baraka za Bwana. Ubariki huduma hii ya kuendelea Bwana kuwainua watoto wetu, wakaendelea wakikomaa vizuri kwa njia ya hekima, na wakiwa na utaua, na wakiwa na mheshimu Mungu siku zote. Asante Bwana. Tuombea jamii ya watoto wetu, wazazi wao, akina ndugu na dada na wote wa familia. We pray for them kwamba utaweza kuwafanya mema, hasa wakati kama huu, wapatie chakula kila siku, wapatie afya nzuri, wakumbuke Bwana kila moja katika hitaji lake. Na tuomba watoto wote, hata wengine ambao hawakuweza kufika hapa, Bwana uwakumbuke na uwaelekeze vizuri katika neema yako takatifu. Asante Bwana. Uturathimete kanitha waku Ngai, na ithuĩ tutue kĩrathimo na gũtungata wa ciana ũthiũ ũkĩgacagĩra. Ũrathime aciari, ũrathime arutani, tũrathime ithuothe Ngai, na nigetha tuonege riri waku na ũtugi waku. Thank you so much for your love. Thank you nĩ wendo waku Ngai igũrũ ritũ, ona igũrũ rĩa ciana citũ. Tũme kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa kiumaga harĩ we Jehova gĩgoka kũrĩ ithuĩ na ũndũ wa Kristo, gĩkinyĩrĩre nginya njiarwa citũ, na nigetha kanitha ũtũre wĩna maciaro mega, ona ũtambĩtio wega wa Ngai kũrĩ njiarwa iria igoka. So we thank you thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ, ona rĩa Roho Mũtheru. Bwana awabariki sana watoto wetu. Naomba tuwapigie makofi wanapoondoka kwenda darasani. Thank you very much. Asanteni sana, Bwana awabariki. Na pia kwa muda huu ningependa nialike wale vijana, those between 15 and 35, nitawauliza tafadhali John tuombe na Bwana ataweza kutubariki. So nitawauliza wale between 15 and 35, just kindly come over. Nataka tuombe pamoja na nyinyi. Asanteni sana vijana wetu, hata kama wako upstairs ama hapa. Leo tuko na wageni, na kweli hata hivyo tungetaka kuomba na vijana wetu, hata wengine ambao labda hawakuweza kufika, tutaombea pia ili Bwana akajalia neema yake na akakuwa pamoja na wao. Situwapigie pia vijana wetu makofi tafadhali. Thank you very much. You can spread this way. Thank you. Mwathani amurathime. We are so happy. We are so proud. By the way, wako midterm, wengine wao, wengine wanafanya kazi, wengine wako kwa familia. So kila mahali we are praying for you. Na kila siku ujue tunawapenda na tunaombea. And when you succeed, it is our joy as a church. All right? When you do well, ni furaha yetu. Na tunaombea kila siku. We wish you so well, and we want to really succeed and to become a generation that is God-fearing. So asante sana. Wanaendelea kukuja. Thank you very much for coming. Na tunashukuru sana kwamba Mungu anawapenda na anawajali. Even having time to come to the house of God, hiyo ni jambo ya baraka sana. Imagine setting aside some time just to come to the house of God. Odoshoni mwega ndani wa kirathimo. So thank you very much, our young people. We are happy that you're willing even to join us as a church, also to serve God together with us. So thank you very much. Asante. Naona bado wanaendelea kukuja, na tunataka tuombee pia Bwana wakapatia nguvu. Na wanapokuja nisema kwamba Mungu anaheshimu sana
sisi kama kanisa tunapohudumia watoto na vijana wetu. Na Kristo anawapenda watoto, Kristo anawapenda vijana. So tutaendelea kusisitiza kwamba tuombe zaidi na zaidi. Na tushikilie huduma ya vijana wetu. Nanyi vijana mnapokuja kanisani, in your Bible study programs, in your fellowships, continue to fall in love with Jesus. Muendelee kumpenda Kristo, kufuata maagizo ya Biblia takatifu, and it's gonna be well with you. This is the best thing. And church is a custodian of truth. Kwa kanisa, we speak the truth. Out there, wanaongea mambo ya LGBTQ, wanaongea mambo mengi, lakini kama kanisa tuwasimama wima, tuwasimama na ukweli wa Biblia takatifu. So ni vizuri kusimama na neno la Mungu. Sisi tuwe tofauti. It's time to stand up and be counted, to be different from others. Wengine wanataka hivi, wengine wanataka vile. Western countries kuna vile wana recommend. Lakini sisi kama kanisa, na tukiwa pamoja nanyi vijana na watoto, tunapenda kwamba tusimame kwa neno la Mungu. Na tuwatia nguvu, tafadhali msibaduke pale, simameni hata katika university. Simameni kwa kweli, si ni kweli? And none of you should be recruited ama kuingia katika mambo ambayo si ya Kikristo. Simameni vizuri. Wengine watawadhihaki, watasema nyinyi, na wengine simama vizuri katika ukweli. And actually watakuona ni kama hueleweki. But start with the truth of the Bible and God will never let you down. They will finally say you are wise. Unakataa pombe, unakataa madawa ya kulevya, unakataa tabia zingine huko za kidunia, alafu unamchagua Kristo. Please, that is the wisest thing. They will call you names. They will tell you ni nini unajibo, ni nini they will tell you names, or they will tell you a lot of things. But be strong in your faith. Kubali Kristo kama mwokozi wa maisha yako. That's the best decision that you can make in life. And I want to tell you, you will not regret it. So thank you, tunawapenda, tunaombea, and we want you to do so well in life that you may have the blessings of God in your life, in your education, in your profession, and in all your undertakings. May God be with you. Naomba tusimame kanisa tukaweza kuomba. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tũkwenda gũkumia rĩtwa rĩaku itheru, nĩ tondũ nĩwendete yuthi aitũ, na Mwathani ũrameciria meciria mega. Sasa hapa wamekuja mbele zako, tuwapenda wote kuwakabidhi kwako, ili kwamba wewe Mwokozi, wewe rafiki mkuu, utaandamana na maisha yao, ukiwaelekeza katika ukweli. Tukubali katika dunia hii kuna changamoto, kuna mafundisho yasiyofaa, kuna majaribu, kuna mambo ya kidunia. Hata hivyo tunaombea vijana wetu, wazingile kwa damu ya Kristo, wape hekima, wajaze kwa Roho Mtakatifu, wawe tofauti na wengine, wawe wanamcha Mungu, wanampenda Mungu siku zote, waelekeze kwa neno lako takatifu Biblia, ili kwamba utaandamana na maisha yao. Wengine wakilaaniwa, wengine wakipotoka, hawa wetu watabarikiwa na wataenenda katika ukweli, katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana tuomba utawazingira kwa wema wako. Mwathani umathiũrũrũkĩrie, Mwathani umahithe mathagu-inĩ maku, Mwathani umagitere aya matũũre mena Jesũ, aya matũũre mena ũhonokio, matuĩke a mwanya, matuĩke rũrĩrĩ rwendete Ngai, magũtũũrio thingu, mauge ta Joshua atĩ niĩ ngũtũũra ndungataga Jehova, rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo. Nĩ tũramenya kwĩna mathĩna maingĩ thĩinĩ wa bũrũri, ona magerio ma mĩthemba mĩingĩ, ona mĩtugo ĩngĩ ĩtarĩ mĩega, no yuthi aitũ mahande wega kũrĩa matangĩinainio nĩ maũndũ ma mũhuro wa riũa, katika jina la Yesu. We pray that you save them from complacency. Matikaingĩre thĩinĩ wa kwĩhanania na maũndũ ma gũkũ thĩ, no marũgame na ũhoro wa ma. Na Ngai we mwĩhokeku maita ngiri na ngiri, ndũrĩ hĩndĩ ũkamaconora. You never let them down. Ni ũkũmarathima gĩthomo-inĩ, ni ũkũmarathima mĩtũrĩre-inĩ yao. Matwarana na Jesũ matigathiĩ hathara, matwarana na Jesũ matikora, matwarana na Jesũ matikũhĩngĩcĩka. No Ngai nĩ ũrĩ marũagĩrĩra, no Ngai nĩ ũrĩ marathimaga, marũgama na ũhoro wa ma, manegana na mĩtugo ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ. Ngai no ũrĩ onanagia wĩ Ngai hamwe nao, na nĩ ũrĩ twaranaga hamwe nao. Wakati wanapopitia katika majaribu, wape nguvu ya shida yote katika jina la Yesu. Wale hamwe na Daudi, wale hamwe na yuthi aingĩ na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, ũkĩrũgama nao na ũkĩmahotanĩra. Bwana bariki hawa vijana wetu. Ulikuwa pamoja na Shadrach, ulikuwa pamoja na Abednego. Bwana kuwa na vijana wetu katika umri wao, washikilie, wasimame vizuri, wasiondoke katika imani,
bali wasimame vizuri kwa utukufu wa jina lako. Wafunike kwa utukufu wako. Turamahoera gutherema, turamahoera kugacira, turamahoera gutogerio ni Jehova. Mahingurira mirango Mwathani, matuge na utugi wa mwanya, mahe favor katika jina la Yesu. Nigetha magacire, uguo maragia horo wa Jesu, uguo maragia horo wa kanitha, uguo mathingataga ngwataniro ya kanitha wa Kristo. Matore mathingatagwo ni wega wa Ngai. Umagitagire no mahithage, umarũagĩrĩre Jehova. Guoko gwaku kwa hinya Ngai kũgĩa igũrũ rĩa ndungata ici, nao matũre monaga ũhotani wa rĩtwa rĩaku. Tũramarathima ta kanitha waku Ngai, na tũkahoya thakame ya Jesu igũrũ rĩao. Matũrie wega wa Jehova katika jina la Yesu. Nĩũĩ mabataro mao Mwathani, maririkane ũmwe wao, na nĩgetha Mwathani ũmahotanĩre. Mone satisfaction in Christ, mone contentment in Christ, mone thayũ thĩinĩ wa Kristo, mone riri thĩinĩ wa Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩmeke wega Mwathani, ona arĩa mamatongoragia marĩ officials, ona fellowships na activities ya youth yaitũ. Tunaomba baraka za Bwana kwamba utakuwa pamoja na wao na watakuwa na nguvu, wasimame vizuri katika Kristo. Na ni kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. God bless you. Tuwapigie makofi wanapoketi. Thank you very much. Leo ihinda rĩrĩ rĩa kũnyitwo ũgeni, tũkĩnyitwo nĩ chairman wa Mũkũyũ, Elder Degwa, and then after that Elder Faith. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Ritwa rĩakwa njĩtagwo John Mwangi wa Ndegwa, na Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndaheo kanya gaka nĩgetha ndĩmwelcome thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Our parish minister, our visiting minister, and the elders representing our Ebenezer congregations, and all the members here mokite, ageni aitu kuma miena yothe iria mokite ku grace this occasion. Nĩngwenda kũmwĩra karibuni sana thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ, nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo nĩ Mwathani, na nĩgetha tũtuĩke a ku grace this occasion, Women's Guild occasion, magĩcommissionwo nĩ ũndũ wa wĩra wa Mwathani. Koguo mũigue mũgĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩmwagĩrĩire, na Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Andũ arĩa nĩ ũndũ wa ageni arĩa matoĩ the geography ya gũkũ, ũngĩrora mwena ũyũ guoko gũkũ gwakwa kwa ũmotho, ũcoke na haha ũguo nĩ ũkuona cioro irĩ harĩa. Ndũgecirie nĩ mawabici, tondũ no wĩcirie nĩ mawabici, no nĩ kawabici gaku ga gũthiĩ gũikara na ũhurũke wega. Ũngĩthiĩ na hau nĩ ũkuona ũrĩa ũngĩteithĩka. Na atumia a Women's Guild onao nĩ njũĩ ũngĩbatara kĩndũ ta maĩ, mekuo ũngĩmona nĩ magũkwĩra harĩa ũngĩnyua maĩ, na Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo nĩ Ngai twĩ hamwe. God bless you mightily. Thank you, Chair wa Mũkũyũ. Bwana asifiwe. Kwa jina ni Faith Macharia. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. This is the day the Lord has made. Wamama wale ambao wanaenda kuwa commissioned, this is the day. Sio ingine, na ninajua mnajua ni kwa nini nasema hivyo. Sio siku ingine, ni leo. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kufanya siku ya leo iwe, na nĩtũretĩkia nĩegũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩegũtũrathima na nĩegũtũiyũrĩrĩria na wega wake. On behalf of Ebenezer Parish na succession ya Ebenezer, nĩndĩrenda kũmũnyita ũgeni inyuothe. Mũigua nĩ mũnyitĩtwo ũgeni Ebenezer Parish nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa gũcommission atumia. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya nyinyi nyote kuweza kukuja ili tushiriki pamoja tukicommission wa mama na ladies ili waweze wakaende kufanya kazi ya Bwana. Thank you mũtungatĩri witũ, asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Reverend Eunice, thank you for being together with us.
Niko na matangazo mawili on behalf of our session. This coming Saturday, we are having a finance meeting. Na finance meeting ni ya chair, secretary na treasurer wa parish group. Kama wewe ni wa parish group na uko chair, secretary kana treasurer, mũcemanio ũcio ni waku na ndũganatĩre. Tugakorwo gũkũ Mũkũyũ on Saturday starting at 9 a.m. Kaundu kau kangĩ ndenda kwanĩrĩra nĩ ũhoro wa 10 year celebration as a parish of Ebenezer. We have been in existence for about 10 years, and we are going to thank God. We are going to celebrate together because of what the Lord has done for us. Na celebrations icio nĩtũgakorwo tũgĩ-celebrate kũrĩa congregation-inĩ citũ mweri 16. Tũgakorwo tũgĩ-celebrate as congregations, and it will be a Thanksgiving Sunday. Koguo twĩharĩrie ũhoro wa gũcokeria ngatho kũrĩa gwitũ LCC-inĩ. Nĩtũgakorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 10 ĩrĩa akoretwo hamwe na ithuĩ. Na nĩtũgakorwo na games, sports activities in our congregations on the 15th. That is when we are going to observe the celebrations kũrĩa LCC-inĩ citũ. Na mweri 23rd tũgakorwo gũkũ Mũkũyũ nĩgetha tũnyitane ithuothe ta parish, nĩgetha tũ celebrate twĩ hamwe ta parish. Koguo mweri 23rd tugakorwo gũkũ Mũkũyũ. Naguo mweri 22, the Saturday before the Sunday, nĩtũgakorwo na activities cia games na cultural events, na nĩtũgũkorwo tũkĩmũ-update ũrĩa tũgakorwo tũgĩka. Koguo tũikare tũkĩhoyagĩra ũhoro ũcio na nĩgetha Ngai agetĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩgetha maũndũ mothe makagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũgoci wa Jehova. Bwana asifiwe. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Thank you so much. Thank you, elders aitũ nĩ gũtũ welcome at congregation level na parish level. Twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũgocithia Ngai na nyĩmbo, na tũkwambĩrĩrio nĩ Nancy Kigo. Nancy arĩkia parish council, then tũrĩkie na kwaya. Nganyiha mbere ya atungatĩri DJ Herwebo nĩ tondũ wa atumia aya nyumĩte Dagoretti Parish Milimani South Presbyterian ndĩ mũhonoku atumia aitũ mwĩhĩtwa no mũhaka tũmenyerere mũno. Twanahĩtĩra maũndũ maingĩ, twanahĩtĩra mawĩra maingĩ, ona twanahĩtĩra andũ aingĩ. Jebila kĩta mwĩtwa kĩrĩkanĩra na Ngai wake, kĩrĩa gĩkamũtũka gĩcoka akamũhe kĩrĩ igongona. No nĩ wega tũririkane mwĩtwa werirwo wĩ nyoni, mwĩtwa werirwo wĩ nyoni, tũkanehĩte wage kũhikia. No nĩ wega tũririkane mwĩtwa werirwo wĩ nyoni, mwĩtwa werirwo wĩ nyoni, tũkanehĩte wage kũhikia. Acemania na mũirĩtu wake warĩ wa mũmwe na ndarĩ na ũngĩ,
mucie Maina ya nenda kwehitira Rere ya Ngai ndigagotiga Twana na wĩra-inĩ wa Ngai Tukioya mĩtwa kanitha-inĩ Mbere ya Ngai na tungati Tugaga nĩ tũrĩa thĩkaga Wanga tũririkane Wĩtwa werirwo wĩnyoni Wĩtwa werirwo wĩnyoni Ndũkanĩhĩte wage kũhingia No nĩ wega tũririkane Wĩtwa werirwo wĩnyoni Wĩtwa werirwo wĩnyoni Ndũkanĩhĩte wage kũhingia Nĩ wega kũririkanaga Indo iria waheirwo wehĩta Ũngĩgĩciria gũgacicokia Ngai ndacokagĩrio mĩhĩtwa Nĩ wega kũririkanaga Indo iria waheirwo wehĩta Ũngĩgĩciria gũgacicokia Ngai ndacokagĩrio mĩhĩtwa Nĩ wega tũririkane Wĩtwa werirwo wĩnyoni Wĩtwa werirwo wĩnyoni Ndũkanĩhĩte wage kũhingia No nĩ wega tũririkane Wĩtwa werirwo wĩnyoni Wĩtwa werirwo wĩnyoni Ndũkanĩhĩte wage kũhingia No nĩ wega tũririkane Wĩtwa werirwo wĩnyoni Wĩtwa werirwo wĩnyoni Ndũkanĩhĩte wage kũhingia No nĩ wega tũririkane Wĩtwa werirwo wĩnyoni Wĩtwa werirwo wĩnyoni Ndũkanĩhĩte wage kũhingia Ngai ndacokagĩrio mwĩhĩtwa ithuĩ twehĩtire ndacokagĩrio mwĩhĩtwa Ngai amũrathime Paris Council Ngai wa moyo akũrathime na gwĩke wega Ngai ndacokagĩrio mĩhĩtwa Paris Council Ninyonete ũhurũko itarĩ ndona na gĩkeno thĩno etangĩona kuma ndeana ngoro na mwĩrĩ kũrĩ mwathani ũcio wakwa nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania taranda ciakwa ngũciga harĩ we nĩgetha ũnyonagĩrĩrie ũrĩa ngũhũthĩra ikũgocithage Ngai ũcio we wa magegania nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania Ngai na hinya mũmĩrĩrie ngoro inyuĩ arĩ na rĩa ithe witũ tondũ Jesũ agetana igũrũ oige tonya igĩkeno-inĩ gĩakwa nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania Wathani wakwa niĩ nĩndĩkwenda
wega we mũtũria wa muoyo wakwa ũndeithagia werũ-inĩ wĩ nyeki nduru wĩ maĩ maingĩ itakĩnyota nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania muoyo wakwa nĩ ndaiga moko-inĩ maku we Jehova wanguĩrĩire o we Mwathani mũramati wakwa Ngai ũcio we wa magegania we wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania we wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania
Thengio kwaya. Rekei tu appreciate andũ acio othe magoca Ngai. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩngĩ rĩakinya nĩgetha twanĩrĩrwo maũndũ nĩ registrar wa Mũkũyũ Elder Miriam. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Miriam Kamau kuma Mũkũyũ. Nĩtũkwenda kũria angĩkorwo harĩa ũrĩ hena gĩtĩ tũteithĩrĩrie ushers. Tafadhali angĩkorwo harĩa ũrĩ he gĩtĩ kana hena mwana kana bagi nĩtũ kũrĩ andũ maretha ha gũikara. Tutigĩrĩre ushers haha hena itĩ mbere. Hena itĩ haha ũguo. Nĩ thengio. Ũmũthĩ arĩa me wĩra nĩ Women's Guild na ndituma nao nginya gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na igongona rĩrĩ rĩa commissioning yao. Kuma Mũkũyũ Ebenezer District mamenye nĩo me wĩra Sunday. Ebenezer District nĩyo ĩ wĩra Sunday. Nĩtũkwenda gũcokeria members a Mũkũyũ nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu nĩ kũrũgama na wĩra wa Mwathani. Nĩtũkwenda kuga indo icio nĩ ikinyaga cia offering thanksgiving first fruit ona gĩcunjĩ gĩa 10. Ona iria itumagwo na pay bill 856157 na andũ rĩu no maratũma na app PCA Mũkũyũ app na arĩa matumaga kwĩ account nĩ itukinyagĩra na nĩtũkwenda gũcokia ngatho mũno. Ngai amũrathime. Nĩtũkũmenyithio Susan Kagendo wa Bethsaida District nĩ orĩirwo nĩ mamu wao. Mamu wao nĩ arahurũkire. Mathiko magakorwo wa gatatũ Wednesday ĩno tũrorete 22nd March kũrĩa gwĩtagwo Nyagani Mũthambi Tharaka Nithi County. Tũgakĩũrio tũthi na mbere kũnyitĩra family ĩno na mahoya na nĩ gũkorwo mahoya gwake mũciĩ ũmũthĩ thaa 9. Nĩ gũkorwo mahoya kwa Susan Kagendo ũmũthĩ thaa 9 Bethsaida District. District iria iriganĩtie Birishiba, Bethany na Zion nĩ marorio mathi manyitanĩre na Bethsaida kũhoya na kũmĩrĩria family ĩyo. Maheo ma district mahana ũũ. Ebenezer District nimeuko na mahoya ũmũthĩ kwa Mr and Miss Wahome thaa 10. Bethel District nimeuko na mahoya ũmũthĩ kwa Susu Joyce na nĩ thaa 10. Shalom nimagako na mahoya Thursday thaa 11 kwa Caroline Wageshi na hakerwo nĩ ha Wanyongo hakuhĩ na Wanyongo Wanyongo's home. Bethlehem District nimeuko na mahoya ũmũthĩ kwa Mr and Miss Samuel Joroge wa Brian na nĩ along Arden Drive thaa 10. Eshendai District nimekũmenyithio matigako na mahoya Thursday no tũrorete no magacamania Sunday ĩno tũrorete tarĩki 26 kwa Lydia's home na gũkũ nĩ Kenyatta Road na nĩ thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Eshedai nĩ marauga matigũkorwo na mahoya mao ma Thursday wiki ĩno tũrorete ĩndĩ magacamania tarĩki 26 Sunday ĩno tũrorete kwa Lydia na nĩ Kenyatta Road na nĩ thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Zion District nĩ marauga mena mahoya mao kwa Mr and Miss Jage Lower Riverside hakuhĩ na Mwania Mr Mwania's home na nĩ thaa 9:45. Riverside District onao nĩ magakona na mahoya mao Thursday tarĩki 23 kwa Joroge Willie's home
Njoroge wa Wiri. Nacio group citũ chat school arimũ arĩa magakorwo me wĩra mahana ta ũyũ: 0 to 6 years first service Alice Jabi na teacher Ann. Second service ni Margaret Gatere na teacher Mase Wangeri. 7 to 8 years first service Rose Wawero. Second service Jude Waboi. 9 to 10 years first service ni Carlo. Second service ni teacher Gad. 11 to 12 years first service ni Elda Wadimi. Second service ni teacher Grace. Nĩtũkũmenyithio nĩ Ruiru Sacco, PCA Ruiru Sacco, atĩ nĩ gũgakorwo na annual general meeting Saturday no tũrorete tarĩki 25 wa March 2023 na ĩgakorwo PCA Ruiru Town School Grounds na nĩ kwanjia thaa 3. Koguo arĩa Sacco members mumenye kwĩna annual general meeting ya PCA Ruiru Sacco na ni Saturday no tũrorete kũrĩa PCA Ruiru Town School Ground kwanjia thaa 3. Marũa mau nĩ megũkorwo notice board-inĩ nĩ ũndũ wa mwebongia na kuona agenda iria igakorwo kuo. Ũhoro wa itĩ harĩ andũ a Mũkũyũ no ũrathi wega, na nĩ ngwĩta chairman atuhe update. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka kwenda gũcokia ngatho kũrĩ members a Mũkũyũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa mathiĩte makĩrutaga. Nĩ maonanĩtie goodwill harĩ project ĩrĩa twĩnayo ya kũgũra itĩ, na ũrĩa mũrona kanitha witũ nĩ mũthaka. Mũngĩwona ũguo nĩ mũkuona nĩ mũthaka, no nĩ tũrarutwo marks nĩ itĩ iria tũraikarĩra, na kwoguo nĩ tũrahoya kũrĩ members aitũ othe tũthiĩ na mbere tũkĩrutanaga. Nĩ tuonete wĩheani wanyu mũingĩ na tũkona ũrĩa andũ merutani district kũringana na tũbangĩte nĩ merutanĩirie na nĩ mathiĩte na mbere makĩrutaga mbeca. No kĩũria kĩnene kĩrĩa ngwenda wĩyũrie, we ũtigĩrĩirwo ha? We nĩ tũratwarana hamwe nĩgetha tũrĩkie project ĩno tũthiĩ harĩ project ĩyo ĩngĩ. Na tondũ nĩ mũĩ kanitha ũrũgamagĩrĩrwo kana ũnyitagĩrĩrwo nĩ arĩa eneguo, please nĩ tũrenda kũmũhoya tũthiĩ na mbere tũkĩnyitagĩra wĩra ũyũ nĩgetha ũtuĩke wa gwĩka atĩa, wa kũrĩkĩrĩra. O nawe mũgeni ũngĩkorwo nĩ ũkenda gũka mũthenya ũcio ũngĩ ũigue nĩ waikara wega, ũngĩtũtigĩra indo cia projects no tũgũcokerie ngatho na no tũgũtuĩka wa kũrathimwo nĩ Ngai, tondũ nĩ itĩ tũrenda kũgũra, itĩ iria ũkĩiguaga kana ũkĩonaga nĩ gĩtĩ kĩega. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. District citũ mũthiĩ na mbere mũkĩheanaga nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wĩ mbere itũ, na tondũ tũgakorwo na fundraising, the final fundraising mweri 14 wa May, please rekai tũthiĩ tũkĩheanaga kĩrĩa wona kaneana kũrĩ district na ũgaikĩra thĩinĩ wa app kana ũgatũma thĩinĩ wa paybill na no gũgĩthiĩ wega na tũricivĩte indo nyingĩ mũno. God bless you mightily. Thank you. Thank you Elder Miriam na Elder Ndegwa nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Ihinda rĩrĩ nĩ twakinya ihinda rĩa commissioning tũgĩtongorio nĩ mũtungatĩri. Bwana Yesu asifiwe. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkoretwo twetereire commissioning ya Women's Guild, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Kĩro cio mũrigai-inĩ wĩ mũrathime. Rĩu mũthenya ta ũmũthĩ nĩguo tũretagĩrĩra na Ngai nĩ mwega, na tũcokeria ageni aitũ ngatho mũno mũno, ona members aitũ othe a parish ya Ebenezer Women's Guild, the council yothe na session ĩrĩa ĩheanĩte rũtha gũkorwo na commissioning, na ithuothe arĩa tũkoretwo tũkĩharĩrĩria na kũbanga mũthenya wa ũmũthĩ, ona the host congregation PCA Mũkũyũ, the LCC and the entire leadership. Tũracokeria Ngai ngatho. Tũrahoyagĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo ũrĩ mwega, na nĩtũkwenda gũcokia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Ngai. Itanathi na mbere nĩngwenda kũ recognize
ageni aitũ angĩkorwo hihi nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka thĩinĩ wa PCA Mũkũyũ rũgama tu harĩa ũrĩ. We just want to appreciate angĩkorwo nĩ rĩa mbere gũka thĩinĩ wa PCA Mũkũyũ tũrĩ na 1 2 all right twambe tũmahũrĩre rũhĩ. Thank you very much. Thank you so much. Na tondũ kamera itũ nĩ yonaga all over koguo mũtikamake ona twaga kũmũhe microphone please kamera itũ nĩ kũmuoya na tũrĩmũririkanaga. Thank you muno nĩ gũka o rĩngĩ tũmahũrĩre rũhĩ magĩikara thĩ. Thank you so much. Karibuni sana gũkũ nĩ PCA Ebenezer Parish tũrĩ thĩinĩ wa Presbytery ya Rũirũ. Njĩtagwo Reverend Samuel Gitonga mũtungatĩri wa parish na mwathani mwega na nĩ ahonoketie. Kuma hau no tũkorwo hihi twĩna athuri a kanitha maumĩte parishes citiganĩte thĩinĩ wa kanitha wa PCA ona no njũrie marũgame angĩkorwo nĩ mũthuri wa kanitha na ndũrĩ member wa Ebenezer no tũkũrie tu na tũkenerere gũka kwa twĩna elder harĩa twĩna several elders. Oh, thank you tũmahũrĩre rũhĩ. Thank you so much. Na nĩ request o megwetetwo rĩtwa na korwo twĩna ona hena itĩ haha. All right, so no ndĩmũrie ũkai elders nĩ ũkai elders ndĩreciria hena itĩ angĩkorwo rĩ elder ũkatu ũkai tu nĩnjũĩ nĩ kũraihu kũu but just come na mũhe mũndũ ndagĩka ĩmwe ũkũgweta tu rĩtwa na parish ĩrĩa umĩte na ihanya mwenda nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Tuwapigie makofi tena wanapokuja. Thank you very much elders. Nenda gwĩtĩkia exactly ũkũgweta tu rĩtwa alafu Bwana asifiwe. Nijitagwo Peter Ndegwa nyumĩte kũrĩa Komothai Presbytery Kiratina Parish Komothai Kigumo Congregation. Amen. Karibu sana. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Kĩmani kuma kũrĩa Kiambu Parish mũciĩ wa Kiambu. God bless you. Karibu. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Lilian Njeri wa Ngure nyumĩte parish ya Mang'u mũciĩ wa Kamwangi. Thank you. Karibu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jina ni Wairimu Dirango, nimeokoka, nimetoka congregation ya Mugumo, Ruiru, Kamiti Parish, sorry, Raise the Presbytery. Karibu sana. Thank you. Mwathani agocwo. Tago Jacinta Gathoni wa Njoroge, nyumĩte Komothai Parish, mũciĩ wa Thũita, Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia ngoro yakwa. Thank you. Ngai akũrathime. Karibu sana. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ruthi wa Wawerũ, nyumĩte Thĩndĩgua Parish, mũciĩ wa Thĩndĩgua na nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Thank you. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Njoroge wa Kagwa kuma Komothai Presbytery, Komothai Parish, mũciĩ wa PCA Thũita. Mwathani nĩ mũhonokia mwega. Amen. Thank you. Thank you so much. Karibu sana. Mwathani agocwo. Arĩtwa nĩ Grace Karũngari wa Mũrĩithi. Jesũ na ni twĩ ndũgũ nĩ ũndũ wa kũnyenda na kũnjĩrĩra muoyo. Nyumĩte PCA Bahati Matters Nairobi na Ngai nĩ amwendete. Karibu sana. Karibu sana. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa nĩ Elder Grace Wambui wa Kamau na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nyumĩte Bahati Parish na kũrĩa Nairobi na nĩ ndakena nĩ gũka kanitha ũyũ mwega na ngamenya nĩ tũkũrathimwo ũmũthĩ. Thank you. Karibu sana. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Magi Minjira. Witũ nĩ Kirimara East Presbytery, Mukango Parish. Mwathani nĩ mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa na nĩ ndakena na nĩ gũka kanitha ũyũ wa magegania. Thank you. God bless you. Na tũtũre tũrĩa magegania. Bwana asifiwe. Elder Nancy Mwangi, nyumĩte Mount Kenya region, Kamwangi Parish, Kirimara East Presbytery, mũciĩ wĩtagwo Kĩenja-inĩ. Tũkĩte tondũ wa mũirĩtu ũrĩ harĩa. Tũkakena nĩ gũka gũkũ na Ngai amũrathime nĩ kanitha mwega. Thank you. God bless you. Rĩu ningĩ njoe ihinda rĩrĩ njuge ũmũthĩ tũrĩ na mũtungatĩri Reverend Eunice na no tũrĩ mũhe ihinda na karibu sana mchungaji. Nitwakena nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ akũgĩa na ihinda na nĩ agũtwarĩria na nĩ agũtũrehera ndũmĩrĩri njega.
Ningĩ nĩ twĩna first lady wa Ebeneza, rekei ndĩmũhe ndagĩka ĩmwe atũgeithie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Ruthu wa Gĩtonga, nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Amen. Thank you. Oho njĩtĩkĩria appreciate session ya Ebeneza, no juria elders all the aitũ a parish ya Ebeneza rugama itu nigetha to recognize. Thank you acio nĩ elders. Na Mwathani amũrathime mũno. Thank you ko tumana ihinda nĩtũgĩa maheo othe matũgeithie, but twĩtĩkĩre tu gũkũ tũrĩ makanitha mũgwanja. Gũkũ nĩ PCA Mũkũyũ, nĩ tũrĩ Tol, nĩ tũrĩ Baraka, nĩ tũrĩ Higa-inĩ, nĩ tũrĩ Judea, nĩ tũrĩ Jakaranda, nĩ tũrĩ Kĩtamaiyũ, na Mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa wega wake ona ũtugi wake mũingĩ. Na nĩngwamba gwĩta secretary kana nyambe njĩte patron wa Women's Guild, na nĩgetha tondũ twenda rĩu gũthiĩ thĩinĩ wa commissioning, tũgũcoka nginya twĩte marĩtwa, koguo nĩ agwĩta secretary na chair, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na igongona rĩa commissioning. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rĩtwa nĩ Njeri wa Gĩtaũ na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ tũracokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ ona kuma hĩndĩ ĩrĩa twambirie mĩbango ĩno ndarĩ atũtiganĩria, akoretwo Ngai mwĩhokeku, na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya wĩna ũhotani mũnene na nĩ tũretĩkia no tũgũthiĩ na mbere na kuona Mwathani. Gwĩta our chair nĩwe gũkorwo agĩta na marĩtwa on behalf of our secretary who is the leader of the service, na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo atumia. Bwana asifiwe athuri. Yuthi Mwathani agocwo. Nĩtũkenete. Ithuĩ atumia nĩtũracokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhotani mũnene. Mũthenya wa ira atumia mararĩ haha na tũgacokeria ngatho mũno mũno athuri aitũ na ciana citũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra atumia aya. Nĩ maranjĩrĩte ndĩmwĩre nĩ thengiũ. Atumia mũtikĩhũrĩra athuri na ciana rũhĩ na arĩa mamũnyitĩrĩire mũno. Thank you. Nĩ tũcoketie ngatho tondũ nĩ monanĩtie wendo wanyu ona kũmanyitĩrĩra na njĩra nene na ya mwanya. Tũgakena ithuĩ ta obici ya Ebeneza nĩ kuona nĩma mũtũtitiganĩirie tondũ rĩrĩa mũnyitĩrĩire atumia nĩ mũtũnyitĩrĩire. Nĩ tũrakĩcokeria Ngai ngatho tondũ mũthenya wa ira nĩ mũramohorire mararĩ haha na nĩ marakuire ndeto nyingĩ mũno na nĩ mũgũciona kũu mũciĩ tondũ nĩ mũkuona changes. Bwana asifiwe. Nĩguo atumia nĩguo hau mũno na nĩ tũretĩkio no mũthĩ Ngai no egũthiĩ na mbere gũtuonekanĩra. Njĩtagwo Ruce wa Ngũi wa Njũgũna na makĩria mothe nĩ ngeneire Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo. Rĩu tũgwĩta atumia arĩa maroya mĩhĩtwa nĩo tũkwambia nao. Nancy kuma Jakaranda, Nancy Mũthoni wa Werũ na twĩhĩkahĩke. Tũthiĩ Tol, Eunice wa Ngarĩ Kamau, Beatrice Mũrĩithi Kĩhuria, Margaret wa Njirũ wa Maĩ. Ndĩreciria Vice Secretary nĩ ararora ũndũ ũcio. Mũke haho. Margaret wa Njirũ wa Maĩ nĩ imĩra. Mĩrĩ wa Irimũ Kĩrungu, Priscilla Mũthoni Mbũrũ, Purity wa Rũgũrũ Kahũthũ, Joyce Nyambura Kariũki wetwo gokĩra ihenya, Fidelis Njoki Ndũng'ũ, Regina wa Ngeci Kariũki, PCA Mũkũyũ, twĩna Irene wa Njirũ Njiri, Tabitha Mũthoni wa Hiũ, Elishiba Mũthoni Gĩcũrũ, Naomi wa Njiko Kuria, Elizabeth wa Irimũ Kagiri, Gladys Mũthoni Mũgwerũ, Mĩrĩ wa Ngarĩ Ng'ang'a, Bethi wa Ngũi Njũgũna, Benedita wa Njiko Kanyere, Janet wa Irimũ Gĩthĩnji, Catherine Kagendo Karanja, Lucy Njoki Kĩmata,
Maureen Jerry Gethiora, Ruthi Wajiko Moshiri, Faith Modhoni Njoroge, Salome Kamendi Kimotho. Twina ihiga-inĩ Susan wa Boirofo, Kitamayo, Jen Joki Jega, Jen Wajiro Maina, Mase Joki wa Ithaka, Joy Mwihaki Karioki, Ruse Nyaruai Masharia, Ruthi wa Goiboro, Royce wa Gare Macharia, Ruthi wa Gare Muhia, Josephine Mokai Mbogua, Baraka, Agnes Joki Karioki, Grace wa Irimonganga, Winnie Modhoni Degwa, Karo wa Ithera Mwendia, Jedida wa Jiro Karioki, na ndiretekia ndiraroroka maraimira. Jedida wa Jiro Karioki, Eunice Joki Guji, Elizabeth Nyambura Kongo, Daisy Rugoro Matemo, Rachel Aja Jenga, Doreen Gataka Mugambi. Judea Susan wa Geshika Godu, Sarah Wajiro wa Goge, Esther Muthoni Ng'ang'a, Rosemary Nyandia Mboro, Edith Meshere Muti. He mundu tanaigua ritwa riake ithuothe twiho. Alright. Twenda kurora kana hari mundu watigwo. Na twina muiritu. Alright. So turarora nigetha tutigirire orosho ni mwega niguo. Mundu watigire Nako Jacqueline Mukoyo Agal. Nako Jacqueline kuja hapa mbele. Akava kweyaria. Yariganira. No uma wa mbele. Alright, thank you. Kuja hapa. Asante. Mundu watigirirwo muthi riu nginya 2024. Riu kuma hau ni turi na aria mena spouses, tondu nitukinya hindi ya kwe mihitwa na spouse akoragwo ari witness. So gikorwo we guku no spouse okay aria menao oguo twenda gukorwo twina watho muritu no gikorwo your spouse ye guku no tumuri okay arugame thutha waku gikorwo guku lakini kama hayuka usijali na kama hauna no kuiganira na mgathani mundu ito Jesu mundu no Jesu spouses right. Please agikorwo no gutiga karaini tuthonge mbere kidogo igetha spouse akurugama thutha waku na thank you tuhorere ya thuriro he kumbe muko thank you ona nda ithaka mundu wake o mundu wake thutha wa mundu wake uri ararugamirira thank you o mundu wake thutha wa uri ararugamirira thank you so much thank you ugo niguo turetagirira thank you so much thank you muno niguka o hanini tu mbere kidogo nigetha cio magie na space thank you for spouse okay so okay tu thank you alo meo kerai wini weku all right twetereire arume moke marugame thutha oe matimo nako ote guoya wanyu okere wake guoya mundu ehugure thutha tondu ni muhananire matiramumenya mundu ehugure thutha akona mundu wake Jesu all right na borole kana niwe obiorole kana niwe agakorwo we maramacaria makamaga wihugure akumenye tondu no ukuriga riu ningi mambo bado aya hari rarugamirwo ni sani yake still sani no ke angikorwo spouse hindari hakuhi ni tu understandaga hii spouse dari hakuhi no twetikirie bia sana
we still accept the special arrangement in case the spouse ekurayu. Just come. We are one team. We are so proud. And behind every successful woman, there is a gentleman, a PCMF member. So thank you. Situwapigie wanaume wote makofi. Thank you very much. Ndikana hari oterire tumuhorere thimu okay. Tondu tigenda ono mwatire angikorwo ari kunu ngota guka. So riu nitugwenda guthie na mbere na njuge thank you. Ni undu ucio ngukwira atiri uyu ri ni oherwo mehia make na moni maingi tondu ni endanite muno no uria woheirwo manyinyi niwe wendanaga o hanini tondu wa wega wa Ngai uria aheaga andu othe arume na andu anja na tondu wa gwitwo kuria andu anja metagwo nakuo niguo matungatagire mwathani micini yao kanithaini ona bũrũri-inĩ hena mawĩra maria mangĩ mutungatagĩra namo na mamwe nimo maya wĩra wa members a Women's Guild kumenyerera wega mĩciĩ yao gũkenia andũ a nyũmba yao kũhoya Ngai ona gũthiĩ kanitha-inĩ hamwe nao kũgomanaga hamwe tondu wa mahoya kwiruta ibuku ria Ngai niguo rugari wa ngoro ikarage ukiongererekaga ninge kuhunjia ngumo njega ya Jesu Kristo na ciiko ona migambo matura-ini na kanitha-ini ona kana urutani wa ciana gwika ciiko o ciothe ingirehere riri na uthaka thĩinĩ wa kanitha guteithia airetu na andu na undu wa kumaruta maundu maria mangituma magatuika atumia afata mahinda ma thutha guturia mawira maria mambiriirio ni Women's Guild ritwa-ini ria mwathani kugeria kwigwatania na atumia a thĩ othe na undu wa mahoya na uheani wa mbia hari mabata ma aria mena mathina so njuge arata aitũ andu aya marugamite mbere ya Ngai na mbere itu ni aria mathuritwo no iguano wa guild ati mehitithio matuike a guild na thutha wa maritwa mao gutwarirwo succession ya Ebenezer na magitikirwo ni macokire magitumwo micii yothe ya parish niguo magweterwo kirindi na tondu mari na ngumo njega riu ni tukumehitithia kuona ati nao nimendete uguo na arata kwaitana mutua a Women's Guild ni bataire ni kwamba kumuria ciuria o iria ndue ni kanitha uyu na inyue mujokerie mwi mbere ya Ngai o mundu hake so o mundu agucokia ariwe wiki so nokoro nguga inyue ri uricokagia we uriwe wiki niguo no njurie kanitha mwitikire turugame ithuothe nigetha mwe mihitwa inyue ri ni mukuga na mate ni mukwenda gutonya ngwataniro-ini ya atumia na airetu a Kristiano mutuike a member a guild kuna matarigiaga na ucuke inyue ri ni mukuga na mate ni mukwenda gutungatagira mwathani Jesu Kristo wira-ini o wothe uria angimwita mumurutire ukauga niguo right inyue ri ni murituaga ati uhoro wa Ngai niguo wa mbere miturire-ini yanyu naguo uhoro wanyu niguo wa keri rekei oturugamite uguo toe Ngai we niwe wathurire kanitha ni kuheherera roho waku mutheru ningi niwe witaga andu akutungata na agutongoria ruru rwaku
tondu ucio ni twakurehere andu aya me haha mbere yaku na mbere ya kanitha waku witikire kumamukira na twakuhoya umekire roho waku ngoro-ini ciao na niguo amahotithagie kuruta wira uria mwega umeteire witikire ati mithire yao ona miturire yao ituike o iria yagiriire andu aku aria ehokeku a kanitha waku tuguthaitha Mwathani utume maikarage mari atheru ngoro na magie na kio gya gutambia uthamaki waku tuma mature mari ehokeku nginya gukua na nigetha riria muriithi uria mwega agoka onwo makaheo taji ya unene iria itomaga tuguthaitha uguo tondu wa kwihoka ucio uri mutwe wa kanitha na niwe Jesu Kristo muhonokia witu. No jurie kanitha tuikare thi aria mehitite ni ngumoria othe marugame a Women's Guild mugildi wothe hariari uria woete mehitwa no ndimuria rugame na iguru na riu ni ndoimbura ritwa-ini ria Mwathani Jesu Kristo uria wi mutwe wa kanitha ati inyui ni mwatuika a Women's Guild ekei tuhurire Mwathani ruhi. Nake Ngai mwene thayo uria wacokirie muriithi uria munene wa mburi owe Mwathani witu Jesu akimuruta kuri aria aku ni undu wa thakame ya kirikaniro kiria gitagathira ri alotuma mutwike agereru kuna undu-ini o wothe mwega na nigetha mwikage uria endaga na aloeka thĩinĩ wanyu na undu wa Jesu Kristo maundu maria onaga maria kumukenia na kiarogocwo riu nginya tene ona tene. Amen. Amen. Onyende gwita Reverend Eunice tutanathie kuhoya ni undu wa itambaya na kandi agwete kiugo kimwe gya kumumiriria arafu tuthie na Thank you muno mutungatiri. Bwana asifiwe kanisa. Atumia Mwathani agocwo, muiretu ito Mwathani agocwo. This is good, this is beautiful. Thank you mutungatiri ni gutwihitithiria atumia aya na muiretu uyo wito na nigetha maingire gwataniro-ini ya Women's Guild. Muthenya wa ira ni turatindire nao na ni turaririe maundu maingi na no ndiretekia maundu macio no maramaririkana na ni undu ucio uria ngwenda kumwira uri ingiongerera ni ati ni wega kunote mutungatiri ni a pronouns that you are already members a Women's Guild. Hivyo basi ni maanisha ya kwamba kana neto kumuoha gitambaya kana totikomuoha muri members yake a guild. And so ndirenda kumwira atia tigitambaya gigutuaga mugirudi no ni muhetwo ore wehitira Ngai na namba igere uguthingata na kuhingia muhetwo ucio. And then number 3 kuruta wira uria wetirwo ni tarona wira tweterwo na hindira tweteirwo wira no nginyagia turute. And I want to quote John chapter 9 and verses 4 ati orori ukore muthenya no nginyagia ndute wira wa ucio wa ndomire ni tondu tuko ni oroka hindira gutari mundu ungiruta wira. Na hivyo basi ni wega kuruta wira ri wena hinya riu ario muthenya riu kuhota guthiira Ngai riu kuhota kuhe Ngai riu kuhota gwika maundu matiganete nigetha ugocithie Ngai ni tondu nake Ngai no arikenaga. Thingata mehetwa hingia mehetwa twainiro rwimbo rwega muno haha uhoro wa kuhingia mehetwa hingia mehetwa ni tondu nake Ngai iguru ni arikenaga na ni arikurathimaga. Rathimwoi ni Ngai. Athuri, thank you so much, and even the sons ale murugamiriire aciari anyu mundu wothe urugamiriire haha Ngai aromweka wega tondu wira munene murutete ona inyo wa gutwara na ndungata ici cia Ngai mutangira ma encourageaga mutangira mohorithagia matingira kinyire haha ni tondu nakuo kurumirira ni mekubatara miaka iri consistently na mangiragire na breaks ku gatagati-ini matingia kinya haha. Na hivyo basi shukrani zetu kwenu. Ngai aromweka wega na ruto ni moya mehetwa. Sasa tunaomba hata mzidishe neema ya Bwana iwe juu yenu.
Amen. Lekei tuhurire mwathani ruhi. Thank you so much mtugaji. Mutugatiri ario hau nikwenda kuria aria magutukuire ici nigetha tucihoere kumuria tumoke nigetha twina mutugatiri tukwenda gucihoera aria magutukuire nikumuria moke nigetha macinyite tuhoere ciothe hamwe twakinya riu ihinda ringi ria kumoha ndamanyite uguo nigetha tucihoere tuna mutugatiri tugucigirira moko Jehova Ngai ota uria uturaga muoyo nituoka mbere-ini ciaku mahinda-ini maya na tokete turi na ngatho nyingi ngoro-ini citu ni undu wa wega ona utugi waku na wega ni tondu wa ndungata ici ciaku cia atumia Jehova mokete tu ni tondu wa kwenda gukurutira wira we Jehova niwe umetete ukamathura gatagati kaingi na riu Jehova ni wamamurania na maundu maingi matiganete na nigetha makurutire wira Jehova kiugo giaku gikamaririkania ni uhoro wa guciara maciaro na ni megutura makwendete nawe ni ugutura umarathimite maroguciarira maciaro maingi mwathani na riu indo ici ci haha mbere iria cikuhuthirwo marihuthagira wira-ini uyu Jehova irotwika cia gwetekereka mbere-ini yaku itambaya ici ni twaciamurania na itambaya ingi ciothe iria cihuthagirwo goko thi ategeke nige gutweka rori na kiririkania na kionereria ate mutumia uyu ni wa mwihitwa na Jehova ni harireirie kuruta wira waku how we pray ate ni ukoma equip na njira ciothe ni ukoma he kiugo giaku ni ukoma he hinya ni ukoma make available na nigetha marute wira waku ke marathimire indo ici ci mbere yaku gitambaya ona badges iria ci haha ona mabuku maria me haha marethomaga ona nyembo iria marinaga nacio magikugoca Jehova Ngai irorehe riri kuri we mwathani nakio kirathimo marotura megwateire thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru amen. Riu ni twakinya party ya kuoha na nigwenda mutugatie tutongorie hau tuthie uguo mwathani arogocoka coke twarikia tuthie banjini. Okay, thank you mchungaji. Kahinda gaka ota uria mukuona atumia itu ni agemu na ni ega na ni athaka na ni meguthakara makiria na ni undu ucio ni ihinda ria kinya na nigetha tumohe itambaya na kama ninavyoona na ninavyojua twe na muiretu gatagati ka atumia aya na kama ilivyo ni ate muiretu ni aheagwo gitio kiria gigiake ni tondu ngwataniro ya guild yanjiriirio ni airetu na hivyo basi muiretu aheagwo gitio gia kuohwo mbere ya aria angi othe na makigoca Ngai ni tondu ni uhotani munene amen na hivyo basi muiretu uyu mutungatiri unjitikirie riu ndire guild organizer but allow me njohe muiretu uyu gitamba I want to give her the honor ya kumuha gitamba thank you so na ithue aria magocithagia etekera ikwanjiriria kigoco moto kanisa na tusimame. Thank you. Tuinithio nyimbo
makara muno na riu ni tondu ni nyonire twina iretu ingi muno in the youth wasichana wetu tunawaombeni undu uyu na rikorwo mwawiririria mukinyuki kinya ria wetekio muke tutungate Ngai hamwe no tukene tugitungata na ciana citu na hivyo basi mwakaribishwa waigwa mwathani akiringaringa murango mfungulie amen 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 basi makofi kwa Bwana good na riu kuma hau ni kwenda gweta the parish council na nigetha muke tuthie na mbere na utungata uyu o tukigocaga mugocithia tutwarithie mbere the parish council na mutugi wa Israeli endayore nyanado hatawo yodo hatawa kunienenya netewega nikyo ndaitera kumya na ukugosha nendo yate ni wedai na motora uyokai unyanyagio ni maono na noka moyo yoniwa toranage nyamumaye ukabone
atumia tunawaomba mshoke rainine. Kindly shokai rainine haria muma na negetha toke otothiete na mbere. And so woi na waombeni tu aria turageithania ne twetekere tu riu twambe tuikare the negetha tuhe aya nafasi. Atumia ndirahoya mushoke rainine na wandu anyu o muthuri ni acaria mundu wake hari ari na riu ngukwira riu ni kwarituhane tondu ni mahanana muno ono ndirona athuri amwoge muno matinathie haraihu nigetha mundu ndakarige. Hivyo basi naomba tu sasa turudi pale tulikuwa o mundu ni acoke he mundu wake. Mundu ni acoke he mundu wake uria ukurugamirire. Na ithuĩ aya angĩ no tuikare thĩ tutigwo na arĩa tũkũrutagira igongona na arũgamĩrĩri ao. Tutigwo na arĩa tũrarutĩra igongona. Na ithuĩ basi nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndona nĩ mũikara wega rĩu. Na rĩu kahinda gaka no ngwenda gũkũria we wohwo gĩtambaya ũhũgũkĩre ũrĩa ũgũkũrũgamĩrĩire ta mũhũgũkĩre. Na rĩu wamũhũgũkĩra rĩ tamba ũmũũria atĩrĩrĩ ndahana atĩa. Tamũũria ũrĩa wahana. Ndũĩ nĩ wega gũkĩigua ndũgakorwo igĩtambaya nĩ gĩa gũcomithia. Haya nĩ ndĩramenya ona tũngĩũria athuri maigana ona haha ta twĩre wana waku ahana atĩa. Ako poa, nasema ako poa. Waku hana atia? Ndĩrona e mwega. Ona e mwega e waku. Agerete akarema. Agerete akarema. Rekei ndĩmwĩre. Ona korwo twanjia mũico ũrĩa tũkinyie mũico ũrĩa ũngĩ, the story will be the same. Amen. Nĩ tondũ matumia aya nĩ mathakara. Rĩu na inyuĩ atumia rekei ndĩmwĩre kaũndũ. Hindi rĩmwe werwo wĩ mũthaka mũndũ nĩ atĩaga na akĩhũgũkĩra mũndũ ũcio akamwĩra manĩguo ũkangũrie kĩhanya. Ndũkĩmwĩre ũguo ndũkĩmũgeithie mũgeithie wega nĩageithio wega. Oh, that is good. No mwĩra nĩ thengio. Haya rekei ndĩmwĩre mũndũ ũcio waku rĩ gwenda mwere atĩrĩrĩ ũguo wanjĩra ndĩ mũthaka noguo wona ona nĩ ndagarũrũka ũrĩa nyuma ũgarũrũku ũyũ ta makata wa kĩongo nona nginya ngoro nĩ yacenjia mwĩre ũguo na wĩtĩkie nĩ yacenjia rĩ ta mũnyite rĩu wega mũeherere maũndũ matano ũgũthiĩ kũgarũrĩra mũciĩ ta mwĩrĩre na ndũkareke nĩimba igue ta mwĩre maũndũ ta matano ũgũthiĩ gũcenjia mũciĩ. Nigetha tekie mambo imebadilika hii. Mambo iko sawa. Amen. Eni. Nejwe ni mworo tondu twega. Ungiona muge. Aya na nduri urerwo. Na niguo makinya we na ihua. Ni akwirire. We ndumwire uhoro mwega igue no no rahiro nginya ihua. Oh, that's nice. Beautiful. Riu ni wega. Maundu mamacio mweranira. Muririkane mweranira mwe nyumba-inĩ ya Ngai. Amen. Hivyo basi hata Mungu ni witness nasi tuko witnesses. Kuna jambo ambalo mwahehanĩrĩra ũndũ ũcio wa mwĩra ũthiĩ ũcenjie na rekiona mũthiĩre mwerũ na mwega ũndũ ũrĩa mũkenagia harĩa ũngĩona nĩ ũrogomagia hanini rĩ ũthiĩ ũharũnge. Amen. Rĩu na inyuĩ athuri aitũ nĩ tondũ mũrĩ agoro mũno mwarogama thutha wa ndungata ici na mbemwe nĩgetha mũigue mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩta na mũhĩtwa wa gatatũ rĩmwe nĩ ũthitũraga athuri tondũ ugaga atĩrĩrĩ wĩra wa Ngai mbere naguo wĩra wakwa thutha. No korwo he mũthuri wa makoiga Ngai rĩu kũu ndirekoraga cai mũtumia gũtũra ngwatanĩro. Aya nĩ mathomete na makamenya ũhoro wa order. Ĩno yugaga nĩ ũhoro wa order. Aya rĩu nĩ atumia mekũgĩa mũbango makĩria. Gacai na tũirio tũhiũ na tũmekima na tũindo twega ũrĩkoraga tũbangĩtwo. Tũkuo twaku ũrĩkoraga tũhũrĩtwo bathi wega. Thogithi ndĩrĩ ũraga ĩmwe nĩ mũyũraga oro ĩmwe. Nĩ tondũ nĩ mareharagĩria na makamenyagĩrĩra. Na hivyo basi hawa ni kina mama ambao wamebadilika na wamebadilika kutoka ndani.
na gũtirĩ ũndũ mwega ta gũcenjia kuma na thĩinĩ, because it is manifested in the outside. Amen. Na nĩ ũndũ ũcio mũigue mĩhĩtwa ĩyo mehĩta. Namba 2, mwaigua mehĩtwa nĩ mwaigua ti mĩhũthũ, nĩ mekũbatara mahoya. Atumia amo mahoyagĩre na nĩgetha matorie na mahote mĩhĩtwa ĩyo mamĩthingate na mamĩtungate ũrĩa yagĩrĩire. Nakĩo kĩrathimo gĩgũka nginya mũciĩ wanyu inyuothe. Ira tũgĩthoma nĩ ndĩramaririkanirie Deuteronomy 28 ĩrĩa yugaga kĩrathimo kĩambĩrĩria na ithuĩ, it will trickle down to our generations, indeed even to posterity. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega kũmũhoyagĩra na nĩgetha ahote kũrũgama. And number 3, ihoya rĩrĩa ngũkũhoya nĩ atĩ mũtumia ũyũ ũkamuohoraga na nĩgetha agokaga ngwatanĩro. Ngwatanĩro nĩ kũgwatanĩra, na angĩikara mũciĩ ndangĩhota kũgwatanĩra na arĩa angĩ. Ũkamuohorithia agoka akagwatanĩra na arĩa angĩ, makahoya na makagoca Ngai. Na rĩu hĩndĩ ĩyo maragwatanĩra nĩ mabataraga kĩndũ, ũgakĩmuohorera kĩrĩa kũbatara. Amen. Na wona mweka ũguo atumia nĩ mekũruta wĩra nĩ tondũ nĩ meharĩrĩirie. Ngai aromũrathima ciana, support your mothers. Nĩ tondũ kĩrathimo gĩkĩ nĩ gũka gĩoka mũciĩ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũũra igũrũ rĩanyu. Amen. Amen. Thank you mwana mtungatiri. Bwana Yesu asifiwe. Situpigie mchungaji makofi. Thank you so much. Na leo Women's Guild, congratulations. Na mwathani atũrĩa mũrathimĩte, na mwathani atũrĩa mũhete hinya, na mũhumberiri miaka yanyu yothe. Bwana asifiwe. Mũndaga kũre na ihenya, tũrie riri wa Kristo, tiguo tungatagĩre Ngai miaka yaku yothe. Nĩ tũmũrathimĩte na kĩrathimo gĩa kanitha wa Kristo, thiĩ mũrute wĩra wake. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ twĩna ikinya rĩngĩ rĩa arĩa akũgĩa na badge, so no twambe tũmũrie mwĩtĩkĩre mwambe mũikare thĩ hanini. Mũtungatĩri na magĩikara thĩ, o mũndũ ũnyite ũcio gũkũrũgamĩrĩire. Gĩtĩo kĩrĩa akũhe nĩ kĩnene, wambe ũmũtware nginya harĩa gũikarĩte, ũgĩcoka gĩtĩĩre. Matwarei, thank you. Ũmumagarie, ũtige na ikara thĩ. Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha, nĩwe tũkinyagĩrĩria tugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ tũro, we nĩwe tũrangagĩra na kũrũka gũkĩa gatũri ĩnĩ kuma irathĩro. Thank you. Nĩtwakinya ihinda rĩngĩ nĩgetha na warĩa a badge na omoke na still no tũrĩcoka tũthiĩ na mbere na ikinya rĩu rĩngĩ. So Joria Bunch cia ready wa guild nĩ agũtwĩtĩra badge na mwĩhĩke. Ihiga-inĩ twĩna Mary Nyambura Kĩmemia, Jane Wanjirũ Njũgũna, Margaret Wambui Mirengo, Winjeri Kahwae, Monica Wambui Karanja, Naombi Wanjirũ Kamunyo, Charity Wambui Muriuki, Kitamayo, Eunice Jerry Ari, Hannah Jerry Waithaka, PCA Baraka, Mere Wajogo Duati, Penina Wairimo Mwangi, Emma Muthoni Ng'ang'a, Masi Wambui Githege, Fiona Dhara Dashi, PCA Judea, Elder Margaret Wajiro Ngoge, Pauline Joki Kipe, Jude Wagare Dhuo, Jane Wajiko Dhuo, Ruse Duta Waweru, Margaret Jerry Joroge, Jane Wangoi Maina, Hannah Duta Bogwa.
Jakarad, Jane Waithera Kamau, Rachel Wagothi Kamau, Rosemary Wangoi Wawero, Elizabeth Wamboi Kinyanjui, Jane Wanjiro Karanja, Nance Wanjiro Moirore, Sabina Nyambura Dhamara, Mother Duta Disusa, Jacqueline Mwehaki Motiga, Nance Waboi Maina. Ni mwoka nyuothe? Aya, na spouses, arame na spouses, arame mwana urugamiriri yao, no tumorie moke, especially the spouses. Already tuna watatu walikuja kabla. Thank you very much. Aya, mrembo kutoka Judea, tafadhali kuja hapa mbele. Yes, yes, right. Very good. So spouses okay? Thank you. Mwehogore ithutha mamuone, marona ta aria angi moima mbere, riu mo mwehogorire nigetha mamumenye tondu to gukorwo ona matina muona mwaharukia icio. Aya. Twenda mwifange nigetha riu na musoga soge. Tukuhuthira space ira twenayo kidogo. Thank you very much. Mdogo hivyo. Tukuhuthira space ira twenayo. Songa mbele kidogo ndio tuwapatie hao space. Thank you. Right. Kiria jeta mutungatiri orike. Haha ni level 2. After gukorwo remember for 2 years, nĩũkoragwo kĩrĩithio no karorwo. Nĩkĩo marĩtwa macio marathomirwo edict 3 times nĩgetha kuonekane kana biũ nĩũkoretwo ũrĩ mũrũmĩrĩri mwega. Ũgacoka ũgakinya level ya badge. Let me give the minister just say a word and then something and then. Yeah, nĩ wega mũno mũtungatĩri again. Na nĩngwenda wa mbere kwamba gũ congratulate atumia aya na mũirĩtu ũyũ. Nĩ tondũ nĩ rũgendo makoretwo magĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa mohirwo itambaya ici, they started the journey. Na rũgendo rũrũ matirũtiganĩirie, nĩ marũthiĩte nginya makinya hatua hii ya pili. Katika hatua hii gũtirĩ mĩhĩtwa ĩngĩ muoyaga, lakini you just affirm atĩ mĩhĩtwa ĩrĩa muoire mũkĩohwo itambaya nĩ mũmĩtũrĩtie. Na no ngwenda gũkĩmũria atĩrĩrĩ ndungata, nĩ mũtũrĩtie mĩhĩtwa ĩrĩa mwehĩtire? Neguo ni wega muno, ni macokia wega muno, ni matũrĩtie. No mũtungatĩri nĩ ngwĩciria arĩa mamarũgamĩrĩire no matũhe anja njegega. Nĩ tondũ nĩo makoretwo magĩikarania nao. Na nĩ ũndũ ũcio ngwenda ũhũgũkĩre tu ũcio ũkũrũgamĩrĩire ũmũũrie atĩrĩrĩ, out of 100%, maũndũ marĩa ũigua mathomwo ũrona hingĩtie percentage igana atĩa? Ta mũhũgũkĩre akwĩra na ndakanĩrĩre ndũkaiguo. Nĩakũhe percentage, akupatie percentage. Haya, akupatie percentage. Nĩ wega, rĩu rora na gũkũ nĩ njũĩ nĩ waheo percentage. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maheo, they've been rated very highly. Amwe anyu nĩ tondũ nĩ marutĩte wĩra mwega, nĩ wonekete no kaigwĩka wĩra ũngĩhutĩka. Na hivyo basi kama umepata above 60%, umenye he wĩra mwega wonekete. Lakini mekuwa ike good. Lakini kama umepata below 50%, pull up your socks. Amen. No nĩ ndĩrona hatirĩ wa 40, aya nĩ ya over 70%. Na hivyo basi kazeni mwendo na nĩgetha wĩra ũyũ mweteirwo mũrute mũtegũcoka na thutha. Na nĩngũgĩkena nĩ tondũ nĩ ndĩrona hena kairĩtu gaitũ onako karũĩte mbarero na gakahotana. Mũirĩtu kuohwo gĩtambaya na gakinya wa gwĩkĩrwo baji nĩ ahotanĩte mũno. Na nĩ ũndũ ũcio, congratulations, we are happy and very proud of you. Keep it up. Thank you. Ũyũ nĩ mam shosho nĩ wega nĩguo gakũrũgamĩrĩra kairĩtu gaka. Na nĩ njũĩ no ũgataraga no gakera ũrĩa kairĩtu kega gaikaraga toguo gaikarĩte githĩ tiguo? Na nyina gũkũ. Aya. Ũrĩa nyina. Marekĩrwo ĩrĩ. Ĩno nĩ family ndathime baba. Nĩ ũraigua wega.
we wagoro nawe thank you muno ngai amurathime riu aya mathiete matirithanetie no horo cio ni wega tondu wina uhotani munene na ni undu cio ni twakena na ni undu cio ni tugukimwikira badges ni wona twamwikira badges ni gutwika mugutwika full members na gutwika full member de kuga otungata uria urarutaga ni warikarikira na hivyo basi angikorwo ni uratiraga mahoya maita mere riu ni wega gutiga gucoka gutira ne tondu kurikira ne kuga atiriri ati riu wira ona ni ukuingaingiha wira ni ukwarama wira ni ukuraiha ne tondu ni ukwihokerwo nginya maundu utangirehokeirwo hau mbere tuko pamoja na namba 2 hendira watweka full member my teacher my English teacher athomithirie akenjira ni kuri furu maita maigana na ya mbere akenjira yandikagwo FULL yugaga atia kuihura githegwo. If you look at this bottle, it is full of water. Tondu ni ihorete to the brim. No runiki akenjira ni kuri getagwo FOOL yugaga atia nenye moiga ate mjinga si ndio? Na sasa nataka muangalie maletwa macio meri, they have equal strength. Why? One has a double L, the other one has a double O. Now the choice is yours. Which fool do you want to become? Rui nyue mure furu ya kuihora. Ihoro ini wega wa Ngai. Ihoro ini otungata. Ihoro ini otugi. Ihoro ini wendo na maundu maria mothe mega moimanaga na Ngai. Nakio kirathimo kia Ngai gitigatira kwanyu. Arugamireria ito Ngai amweke wega. Motirithitie atumia aya mugatwarana nao mukama encourage mukamohora mukamahoera na nikio ni makinya haha na ni undu ucio nduri urekeka haha mwe na itemi undu-ini ucio na riu tondu maingira hange harikariku uria mundu gwetwo viterirwo igira haria hariku utiga guikara haria hogororo-ini riu aya ni maingira kuria kuriku riu ni hende thamaki cigweka atia magegecitega na inyo mateithia ikunyita nyamo cia gutega na nigetha matoranie Ngai aromurathima na aromwika wega amen. Thank you. No njurie turugame ithuothe tuhoe tondu wa aya moka kuho baji and then from there we proceed on nituguthie na mbere nigetha mekirwo baji Ngai tuhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagukumia ni tondu ri Ngai mwega na thank you tondu ndungata ici ni maturite mamenyerire mihitwa yao ona the council maheo ni mutungatiri. Let them be full of God's grace. Maihorie wega waku Ngai, maihorie tugi, maihorie wega, maihorie na roho waku mutheru. Na nigetha riu mahane ta mekirwo ngienge hinyonge mweru wa gutungata Ngai. Otogo mehitire 2 years ago. Riu mekire mihitwa yao hinya na mature magutungataga. Turamahoera kirathimo. Turarathima nginya miciao ona mawira mao. Torore dugata au torore Ngai hamwe nao mature mare dugata jehokeku mature makugocithagia mahe wega waku Ngai ono horo-ini wa tungata wao mongerere kio kinene gya kuruta wira wa Kristo nao mathio na mbere nginya hindi ria Kristo agoka ohoro wa kuhingia mihitwa yao riu mature mairori wega mari marwa mega magithomeka na mari aira ate Kristo ni ahonokanagia na umisi yao na mawira mao reke mature marathimagwo twarana hamwe nao mari ndungata ciaku Ngai naguo ruriro wa Kristo ruture ro iguru riao mature maumburaga wega wa Ngai na mena riri wa Jehova ritwa ria kuringira ugoco motungata ma misi yao motungata ma kanitha ma bũrũri na kuria guothe mwathani rumaheaga motungata reke magacagire reke monage wega wa Jehova ohoro-ini wa maciaro mega mawirutiri wao thĩinĩ wa Kristo ritwa ria kuringira ugoco ona spouses yao families yao aria mahoyagira aria maikaranagia hamwe nao urobarathi mandoro meka wega getha nao mathio na mbere na kumanyitirira magitungata Ngai hamwe nao ritwa ria kuringira ugoco twakimahoera wega nao tugi wa Jehova mwathani cikaranagia hamwe nao na itunanagia hamwe nao na thĩinĩ wa ritwa ria Ithe ria Mũriũ ona ria Roho Mũtheru amen. God bless you. Amen. Amen. Ni mahinda ma baji na hivyo basi nĩ tondũ tũrĩ na mũiretu onake nĩ aheagwo gĩtĩo gĩake na nĩ ũndũ ũcio mũiretu ũyũ witũ rĩu nĩ egũtuĩka full member na ũtũrie ũthingu nake Ngai witũ nĩ egũtũrania hamwe nawe and so nitamfunga hii badge kama ishara kwamba she is a full member. Kĩgoco
Ngai wenu turoraga. Alright, niko kwenda rungi. Gukoro tonda koya rungi. Sorry. Okay, magikagirwo match at some point tukuroga maitothe no nigetha mbe akorwo arikirio tuine Ngai uria wari kwo kiambiriria. Nigetha arikirie tukwira turi ithuothe hamwe. Alright. Aya ndio makioho tunoga maitothe nigetha. Thank you so much. Tunoga nigetha ngina omo. Baji gutuyaga hinda inene koguo no twambe tuikare thi no twambe tuikare thi kanitha uria utohetwo no ndagika imwe uria utohetwo baji hene ngi haria thutha nigetha tucoke raini-ini twarikia tafadhali tucoke raini-ini tucoke raini-ini aria mekiritwo baji tukwenda kuhiũha hanini aria twekiritwo baji no tucoke raini-ini mundu waku thutha waku kana uria gukite ni undu waku na ihanya reke tucoke raini-ini gwikirwo baji no ndagika 2 kana ndagika 1. All right, you are done. Very good, thank you so much. Kai tucoke raini-ini. All right, tugocoka tuhure mbica thutha uyu. So thank you very much. All right, twacoka raini-ini nigetha. All right,
hari oguo tugucoka tuhure mbica na selfies. That's good. Na riu tondu ora jetereire haha uguo nigetha marikiririe nigetha tuthie na mbere na ikinya riu ringi. Wa mbere twire acio othe mekirwo badge, congratulations. Riu ni mwatuika full members. Situwapigie makofi tafadhali tena. Riu ha tugaga ni guthie tiguo. Riu ni gutungata Ngai. Gutiri na muhinga. Riu we muohore kabisa utungatire Ngai nginya miaka 102, 103, 104, 105 o iria Ngai agukuhotithia utwere gukumuhurwa riwa utwere utungataga Ngai. Bwana asifiwe. Na koguo once more we tell you congratulations. Nacio makumurugamirire, especially the spouses, di na mbere na kumuhe support. Mumahe support. Ta miaka eri mumarugamirire, I mean mukama hoera muka mateithia thĩinĩ wa ũtungata muthie na mbere o nginya Kristo agoka. Iti undu mwega kunyitirwo mundu waku ni Ngai agatuika wa guild. Riu guti undu mwega tocio. Na koguo tuhoe Mwathani aturathime na Mwathani atuike maundu mega. Na thutha uyu wi mwitikirie ona horo wa kuhurwo mbica wi mwitikirie ona ukanitha-ini na kundu gutiganite ndenda kuhiuhia hau nigetha tutikwenda gwitengeria muno no ni tukwenda kumuhe kanya kau na thutha uyu no ni tondu wa gitio gia session na uguo tukire thiini wa igongona riri riu wamba moikana thi ni nguria aria moho gitambaya ria mbere ni ngumoria moke na nigetha tuhurwo mbica imwe na session no matanoka no njurie aya mekirwo badge njitikirie spouses no ndumurie mwitikire tu no kono mungiumagario njurie spouses no mambe muikare thi please ndinyihitie spouses tutigwo na aya mekirwo badge njoke njite session hamwe na mutungatiri tuhurwo mbica na riu aya ni moe haria maguikarite batirabatara gutwarwo so thank you nigetha njurie session yuke hamwe na mutungatiri nigetha tukurugama haha uguo na inyu mukoro na kuria na aria ahuria mbica nigetha tutwire turirikanaga. Thank you so much. Thank you very much spouses na aria magukite. So no njurie tukuhiririe na hari na andu makuhuraga mbica tondu na ithuĩ ta parish no wega kugia na record iyo. So njurie session members moke na ithuĩ tukurora mwena uria nigetha muhuri wa mbica tuwe mbica imwe nigetha twarikia ahuria mbica muma na kamera njega. We have a good one there. So tukurugama haha turi na session. Make sure you are smiling tiguo nigetha ahuria mbica tuhurwo hamwe na session tutwire turirikanaga. Thank you. Tuhurwo mbica imwe session na aria matuika full members na turikira thiini wa anniversary itu right mbica no tukamikira thiini wa anniversary turirikanage. I think you almost. Nesidigo na turoneka. Thank you so much. Kugo no ndumuria muikare thi mwenda. Arafu njurie aria moho itambaya ria mbere. Thank you so much. Congratulations. Mwathani amurathime. Session mutigathie tafadhali. Aria nao moho itambaya ria mbere ukai tutuhurwo mbica imwe hamwe na session kuma hau no guthie na mbere. Karibuni sana and congratulations. Thank you so much. So beautiful. Mwathani amurathime na muturirie riri wake no tugi wake. We are so happy. Na no uhure mbica na thimu yaku umuikirie no ndangihota kwihura no umuhure ucoke umuikirie. Haya ukai tware na ini wega session turi haha thutha na nigetha tutore turirikanaga mbica ino. This is the newest team. Icio ingi cancel ni makubanga uria marihurwo hamwe nao maribanga no ndahoera session irutha hamwe na mutungatiri.
We are set now. Aya nĩo moho itambaya rĩa mbere hamwe na session. Thank you so much. Tugũikara thĩ hena rwĩmbo nderwo gũkũina. So session, thank you so much session members. Na kwenda kuhe council na guild. Nĩ tũrahoya arĩa mohwo badge moke nĩ ũndũ wa presentation hamwe na officials na parish. Kujeta ojete mwathi ukajera digemo the mark de kuere modara wakwa umedudha na nega negotoria ejoe negotoria. Go
ya kũmahe kandi na tũbuku twao nĩgetha twarĩkĩrĩria climax tũkũina rwĩmbo rwa ngo mambe maheo kandi. Thank you so much. Ogetigere andũ kamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga ũigua mathani nawe ũkamahigia nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona nacio thaigatũria cirawanga ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ koma na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga. So wathani arogocwo nĩ twakinya climax ya commissioning na tuge rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wothe na ũtungata ũcio wothe na tũkenere wega wa Ngai arĩa matuĩka full members na arĩa moho gĩtambaya for the first time mwathani arogocwo. And once again congratulations mũtũrĩre Kristo. Rĩu mwathani atũrĩa mũtongoragia na atuĩke mũrĩithi wanyu na tũrĩkenaga tuona rũri rũu ũhoro wa gũtungatĩra Ngai mĩaka yanyu yothe. Bwana asifiwe. Na ithuĩ ta kanitha mwĩtĩkĩre tũmanyitagĩre na mahoya na tũtikamorote tiguo no tũmahoyagĩre tũnyitĩrĩre ũtungata wa Women's Guild me mawĩra maingĩ mũno marutaga wĩra. Reke njuge tũrutaga wĩra twĩ hamwe nĩ tũnyitanagĩra na church school, education, health, JPRC, ikundi ciothe ona PCMF na no tũkũhoya Ngai athiĩ akĩrathimaga Women's Guild tũkĩnyitanĩra na ikundi ciothe ona congregations nĩ ũndũ wa ũtungata wa kanitha wa Ngai. So mwathani amũrathime mũno. And at this juncture nĩ ngũria all the Women's Guild members nĩ makũrũgama because the climax ya ũhoro ũcio tiguo. All right. No nginya tuine rwĩmbo rũrĩa rwa ngo and I believe this is the time na nĩgetha kuma out to the nab and the other part of the program and let's say something. All right, ndĩraririkanio. Thank you so much. Rĩu koguo tutanaina rwĩmbo rũu na ngũciria na mũngĩikara hau mũikare hau hena two. I think I will call the chair nĩgetha mete just the two of them nĩgetha mete and then we kare hau hanini tutikwenda kurigana na that part. Thank you so much. Bwana asifiwe. Twina atumia maracokeria itambaya muthenya wa umuthi commissioning. Twina Rebecca Baire Kivue uka na Catherine Damai Kimaru. Hanini please. Tukirio hanini tu. Hanini tu no no hanini tu tukamake mutheni igongona rĩa bata mekuo. All right, thank you so much. Joria Kanzo kai na mutungatĩri uka please. Joria Kanzo ya Women's Guild ukai mũrũgame haha ũguo mwathani arogocwo. Thank you so much. Rĩu tũrĩ session ya Ebeneza na kĩnjuge kanitha wothe wa PCA na mũtungatĩri-inĩ ũyũ ũguo nĩ tũheaga mũndũ kanya ga gũcoka tugaga readmission kana reconfirmation
nigetha riu gikundi-ini no ari commissional gucia ni mwanyita that level ungikorwo urari member no kwa maundu matiganite itagutinda ngigweta ukaga kuhingia mehitwa kana gwathi uria gwathi kana nduheaga mundu kanya ga gwicokera na kaheo kanya ga gucoka thini wa pastoral session na session ni getekera thome kirathi ringi na agatwika ni atua full member ringi ni mutungatiri kana confirmed ningi gacoka thini wa level ya gikundi akaheo kanya ga gucokia mehitwa kana recommissioning na ni turi na ndungata igiri haha na ni mahetwo kirathi mo session tutigeria uhoro wao muno ni tondu muthire wa kanitha witu ni tuheaga andu chance reconfirmation readmission recommissioning and so mchungaji thank you muno mutungatiri na nigucokia ngatho kuri Ngai ni tondu wa ndungata ici igiri aria monete kwagiriire gucokia ngwataniro yao na Mwathani na makiria makiririkanaga ni kuri mehitwa mehitete na tuineirwo ati gitambaya ni tucokagia kandi ni tucokagia ona baji ni tucokagia no mehitwa Ngai ndacokagirio mehitwa na ni undu ucio tondu mehitwa iyo ni ikarage gitwarageria tugakena ni tondu aya ni mariirio na makaigwa mwario wa Ngai na makeririria gucokerera utungata uria meteirwo ni Ngai na ni tondu ni monete kwagiriire gwika uguo nie nawe tukiri kumera sha no kumera undu ucio marekanire na Ngai mathie na mbere na gwika guo na kaingĩ nĩ njugaga na ndanoiga ona inde ndari organizer wanyu mahinda maria andu maracokia itambaya tene ni kwari tendency ya kumorota no ni ndamwiraga ni wega ona hindi ria ukuorota mundu ukiuga ni athire tondu ugaga ucio ni athire nawe ukona ingi ithatu irakuria we agithie wariku na hivyo basi njuge ni wega tondu ni monete kwagiriire na no wega kuririkana ti atumia othe macokagia itambaya ni tondu wa kwihia ni tondu ringi rugendo ni ruthiaga rukarituha ni undu wa njira maundu matiganite na ringi akaigua ni ekwamba gucokia gitambaya na nigetha ethuthurie ringi tutiuwe kiria giatumite macokie no na Ngai wao ni mowe na nikio marathire kwi Ngai mbere ona magicoka guka kuri ithui na tondu ni monete kwagiriire ri ore ciugo cia gutongoria citwerire ri aya nao ni moheretwo maingi na ni undu ucio ni mariendanaga muno na ni undu ucio muthie mutungatire Ngai na ruole togweka ni kuri na itambaya ci haha mbere mchungaji ndungata ici ni raiguire tondu itambaya iria marutete nacio wira ni maronete likorete muno na ni moweru ni kweyeruhia mareyeruhia ni maronire hagiriire kugura itambaya ingi na ici citiuma hari iria cikurathimagwo ni undu ucio ni ingikuhoya tu witikire guciamukira wike guo rekei turugame mwenda tuhoe ni undu wa itambaya ici Mwathani twenyihia muno mbere yaku wa mbere tugagukenerera tondu ona tungiregenyuka ona tungihitia twacoka meciria-ini maitu na twerira Mwathani no utwendaga na no tuiguagira tha na ni utwitikagira hindi ria twacoka hariwe na tukaigua mugambo waku gitwera o hindi okai kuri ni inyuĩ mutitikite megiro mitu na ningumuhurukia na Jesu Kristo thank you tondu wendo waku ni muingi muthenya umuthi na no tuheaga kanya no kahe ndungata ici kanya ga keri ona ningi tukaigua mugambo wa Ngai akiuga ona gikorwo mehia manyu ni matune ta thakame Mwathani ugatwirira guturekera ugatwira ukai twaranirie thengiũ tondu ni tuheaga kanya ga kwirira mehia maitu na gwicokera ningi o ringi na ringi gucokaga mutharaba-ini wa Kristo thengiũ ni ndungata ciaku Mwathani kumenda ona kumahe kanya ga gucoka wega-ini na utugi-ini waku ona ningi gutea mihitwa iria moire mbere ya Ngai Mwathani umarathime no makinyirie wega na utugi waku ona ithuothe ona tutare Women's Guild ni tukwenda mundu gucoka mutharaba-ini ringi tuhitagio na tutakumenya ona ringi ngoro-ini citu na meciria mai ona ringi Jehova na no turiagia thi no turumburaga Kristo na no tuikaga maundu mothe no ni tukwenda ithuothe tunyihitie mbere yaku gukwira Mwathani uturekere mehia maitu
Mwathani ũtũiguĩre tha rĩngĩ ithuothe twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, no tũhe kanya ga kerĩ tũka kũrĩ thakame ya Jesu ĩrĩa ĩtheragia mũndũ na ĩkamwamũra, tondũ gũtirĩ mũkinyanĩru mbere ya maitho maku, na tauga tũtirehia tũgũgũtua wa maheni, no tũmbũra mehia maitũ. Ngai wĩ mwĩhokeku nĩ ũgũtũrekera mehia maitũ mothe, tũthambie na thakame ya gatũrũme, na nĩgetha twagĩrĩre mbere-inĩ ya maitho maku. Gĩtũkinyĩrie tha ciaku Ngai na ũtugi waku. Ngai ũkĩrathima ndungata ici, ona ithuĩ tũrathime athuri me kanitha ũyũ, atumia me kanitha ũyũ, anake na airĩtu na ciana. Reke tha cia Kristo itukinyĩrĩre mũndũ o mũndũ, na thank you tondũ wa thakame ĩrĩa itĩkaga ya mũtharaba wa Kristo, na nĩgetha twamũragwo nĩyo. Itambaya ici Mwathani ũciamũre, na ndungata ici rĩu ona magĩthiĩ rĩu gwĩkĩrwo, na nĩgetha ituke rũri rwa mĩhĩtwa yao na ũhoro wa umbũri wao wa kũrũmĩrĩra ngwatanĩro Women's Guild. Mwathani ũcirathime, na ituke nĩ nyamũre kuma kũrĩ mahũthĩro ma ndũire, na ituke rĩu nĩ ndathime na nĩ cia ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Ciamũre Mwathani na ũndũ wa wega waku na ũtugi waku, nĩgetha Mwathani na hĩndĩ ĩrĩa maracihũthĩra matuke nĩ marĩgocithagia na mateithagia rĩtwa rĩaku na matungatage motungata mothe marĩa makonainie na mĩhĩtwa yao ona gwĩtwo kwao thĩinĩ wa ngwatanĩro Women's Guild. Twakĩhoya kĩrathimo na kwamũrwo kwa indo ici na itambaya ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. God bless you. Rĩu harĩ mwarĩ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ, mĩhĩtwa ĩrĩa mwehĩtire hĩndĩ ĩrĩa mwatonyire thĩinĩ wa Women's Guild, nĩ njũĩ mwatũkĩte nginya full members, nĩguo nĩ mũgwĩkĩra hinya rĩngĩ mĩhĩtwa ĩyo na muge na mamwe mbere ya Ngai na mbere ya kanitha atĩ rĩu nĩ mũrĩathĩkaga nĩ Ngai. Nĩguo na nihoe ta mũtungatĩri Mwathani amũhotithie, Mwathani amũkinyirie wega wake, amũhe hinya wa kũhingia mĩhĩtwa ĩyo. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Rathima rĩngĩ ndungata ici Mwathani, ũguo na mauga atĩ nĩ marĩhingagia mĩhĩtwa o ta ũrĩa mehĩtĩte rĩa mbere, na tũgetĩkĩra atĩ mĩĩrĩ itũ ndĩrĩ hinya, no mahe Roho waku Mũtheru mahingagie mĩhĩtwa ĩyo. Mwathani mahotithagia na wega waku, ona makĩria na igũrũ rĩa maũndũ mothe ũkamagaĩra muoyo wa tene na tene. Tũrĩ mũrata ona Ngai wao, mahe Roho waku Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. God bless you. Yeah, thank you. Nĩ wega mchungaji, nĩ tondũ wa ũtungata ũcio mwega ũguo mweka. Ndungata ici cia Ngai no ndĩramenyithio thi wa full members, na nĩ ũndũ ũcio the badges no cigũgĩcoka cigiũke, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tondũ megũtuĩka reinstated to the positions iria marĩ, na rĩu na inyuĩ no ngũmũhoya nĩ tondũ Ngai nĩ amwĩtĩkĩrĩte na mũtungatĩri nĩ atũma ihoya iritũ mũno, ũndũ hihi ũrĩa watũmĩte mũcoke thutha hanini, mũtikanetĩkĩre rĩngĩ, mũtikanagĩtwo hinya nĩ maũndũ marĩa mũgeragĩra, no hoyagai Ngai na nĩgetha mũhotithagie gũtorania. Na basi ndungata ici cia Ngai nĩ mekũgĩa na ihinda nĩgetha mohe itambaya ici, na ũrĩa tũgwĩka ũtungata wa Ngai tugaga ti wa gũconorithania, ti wa kũhuhũrana, ti wa gũtũma andũ morwo nĩ hinya, na nĩ ũndũ ũcio atumia aya matikwĩyohera itambaya ici haha, no nĩ ngũmoria maingĩre na chairlady na haha mathiĩ mohe itambaya ici na ndagĩka ĩmwe macoke macokio haha. Hau nĩ hega. Na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kĩgoco. Kĩgoco moto. Wega mũno mũno Baba, Ngai ũcokagia mahoya. Tũrũgame, rekei tũrũgame, tũine tũrũgamĩte. Nĩwe ũkinyithĩtie haha, ũgoce Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Nĩ wega mũno mũno Baba, Ngai ũcokagia mahoya. Nĩwe ũkinyithĩtie haha, amũkĩra ngumo na ũgoci. Nĩwe mũthamaki, bũrũri wa Juda, komanda wa mbara. Nĩwe mũthamaki,
Mũngĩ marora tarũgama ihaha mũng'ethere arĩa mekũrĩa. Andũ acio nĩ mohaita mbaya wega. Koguo nĩ kuga no korwo gĩtirarĩ mũtwe ngoro-inĩ no marakĩohaga githĩ tiguo. Makofi kwa Bwana. Asanteni nĩ wega no mũcoke harĩa. Na rĩu nĩ tondũ nĩ matuĩka reinstated back to the fellowship. Ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru nĩ atĩ nĩ mekwamũkĩrwo nĩ council ya guild. And in the interest of time, nĩ tũraiguithanĩria na mũtungatĩri the office mwĩtĩkĩre tu on behalf mamũkĩrwo nĩ obici. And also nĩ tondũ session nĩ cirĩte na ĩgetĩkĩrio ũndũ ũyũ nĩ ngĩrĩ haha no nĩ ngũhoya tu tũrũgamĩrĩrwo nĩ session clerk na patron wa guild na mchungaji wawapokeze mkono na nigetha maigue nĩ mamũkĩrwo nĩ guild na session. Hivyo basi session clerk on behalf of the session ni ũndũ ũcio mũrĩ amũkĩre na mũrĩ etĩkĩre anjĩrĩria harĩ ũguo sio how oh sorry oh office oh na waka njikara nawe ekuire mote wakwa moho itabaya nimekureceive ne the council also ni ũndũ ũcio rũmĩrĩriai oguo mwageithania mũkĩgeithagia the office on behalf of the council ana itabaya koguo kai mũkĩgeithagia the council nigetha mũreceive ni the women's guild council mwathani nejoeni ndũkariga Tũthiĩte ũguo o tũkĩinaga na ihenya tũrageria kũhiũha ũguo kanso na ihenya
seated ale muikarite thĩ tĩkĩrai kũrũgama na nĩgetha tũine rwĩmbo rwa ngũitũ. Tuhe oigu wanomurumu kona twendane ngoro citũ Tuweke imwe rathima gwatane rweno itwitwike ya gũkũgocithia andũ aitũ makũmenye we Ngai wa mawe muoyo mũheani muoyo tũheage hinya tũhingie mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire na rĩtwa rĩa Ngai witũ atĩ nĩtũrĩhunjagia ngumo yaku Ngai tũtongorie we othe ringo itũ twarĩkia wĩra tũkemo ciĩ ũcio wa igũrũ tũhurũke harĩ we nginya tene. Amen. No tuikare thĩ Ngai amũrathime. Makofi kwa Bwana. Rekei tũhũrĩre Ngai makobi mega. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩrĩakinya ihinda rĩngĩ tũrehere Ngai ihoya iria tũkire nacio thĩinĩ wa nyũmba yake tũgĩtongorio nĩ Elder Catherine. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ Ngai tũkũgoca nĩ tondũ wa wega wake na hau atũkinyĩtie. Na tondũ nyũmba ya Ngai ndĩũkagwo moko matheri. Koguo na iheo no tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkũruta. Mahinda maya nĩ ingĩhoya ndĩreciria ngwĩta kwaya aya mena uniform mũtũrehere ciondo ici. Bwana asifiwe. Na warĩa me kũrĩa igũrũ tũkũhotha na district ũrĩa tũhothaga na nĩ tũgũkorwo na bucket haha ya white ĩyo nĩ gũkorwo ĩ ya ageni na twĩna basket ĩngĩ kĩondo kĩngĩ gĩgũkorwo harĩa mũico o ta ũrĩa twĩkaga members ya mũkũyũ nĩ tũsupportagi arĩa mehereirwo nĩ aciari ao kana ũmwe wao. Koguo ũguo no tũgwĩka. Koguo arĩa me kũrĩa igũrũ harĩa mbere hena ciondo na nĩ mũkũhũthĩra ciondo icio ona ageni aitũ na mũigue mwĩ karibu sana. Bwana asifiwe. Mahinda maya nĩ ingĩhoya arĩa mena tithe tafadhali tusimame. Wale wako na tithe. Bwana asifiwe. Umothe mugire nĩ atumia mekua. Bwana asifiwe. Wale wako na tithe. Kama hatuna wale wako na tithe, tutaanza kutoa matoleo yetu na najua Mungu atawabariki. Tutaanza upande huu. Tuanze upande huu kama hatuna tithe siku ya leo. Ama mnaogopa kidogo? Mungu awabariki. Kama iko kwa mfuko, Mungu awabariki sana. Wale tuanze upande huu. Bwana asifiwe. Twajie mwena ũyũ. Tuthie tuhiũhĩte na yo praise team ũmũtũhe rwĩmbo rwega rũhoreru. Manyiteto memegwate arĩa mamanyitete mameraga tuinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ
mũtũkenie. Tũrauga onokorwo ndũrĩ na cash, we have our pay bill. Screen-inĩ twĩna pay bill number. Ĩyo nĩyo pay bill number itũ. Kwa hivyo kama hauna cash, we have our pay bill. Ngai mũtoe, Ngai witũ. Ngai mũtoe, ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ. Bwana asifiwe. Nĩndĩraririkanio wega atumia aya twaingĩra wĩra-inĩ wa Ngai, hena kĩheo na mwĩna bahasha. Nĩtũrahoya kũhothera thĩinĩ wa kĩondo gĩkĩ gĩ haha kando. Kwoguo atumia arĩa mena kĩheo na arĩa mena iheo ciao nĩ tondũ wa wĩra mwega wa Ngai. Kwa hivyo hiyo chondo iko pale kwa ile meza. Kwa hivyo tuko salama, tukuje haraka. Asanteni sana. We can continue. Edera Israeli manyitĩtwo memegwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩohore mũtũkenie. Twashinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twashinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kamũtoinywe Ngai mũtoe Ngai witũ ti mwema. Ngai mũtoe ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kamũtoe ma Ngai mũtoe Ngai witũ ti mwema. Ngai mũtoe ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twashinaga irĩ wĩira arĩa matũnyũrũragia mamenye othe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twashinaga irĩ ũira
nĩguo tũhoe tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa iheo ici na nĩ tũkũria treasurer wa parish council Bwana asifiwe. Rekei tũcokie ngatho. Rekei tũcokie ngatho. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku Ngai. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa mahinda maya watũkinyanĩria. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ na no ũtwĩkĩte wega Ngai. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmwe witũ Ngai. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmwe witũ gwĩtĩkĩra kũrehe iheo ici Mwathani. Nĩ tondũ wa ũgoci waku na nĩguo ũgoci waku wonekane. Na nĩguo cithiĩ cikarute wĩra ũrĩa umanĩte na wega waku. Tũrahoya ũthiĩ na mbere na gũtũrathima ona gũtwĩka wega. Thengio Mwathani nĩ guoko guothe gwatambũrũkio. Tũra Mwathani ũtwĩkĩte wega no tũmenyereire. Twĩ mawĩra-inĩ maitũ, twĩ maũndũ-inĩ maitũ matiganĩte Ngai. Twahoya thakame yaku Jesu ĩtũre Mwathani ĩtũrigicĩirie. Nacio iheo ici Mwathani ciaheanwo nĩ ciana ciaku Ngai. Twahoya ũcirathime na twaciamũrania na iria ingĩ Ngai. Cithiĩ cigagũtungate na nĩguo kiugo gĩaku kĩmenyeke na nĩguo andũ aku makũmenye na nĩguo tũkona ũthamaki waku wa tene na tene. Twakĩrekereria moko-inĩ maku Ngai nĩ kũmenya twĩ moko-inĩ mega Mwathani ona tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku gĩtheru Ngai twahoya waranĩrie na ithuĩ no tũhe gĩkindĩrio na nĩguo wega waku ũtũre ũtũiganĩte na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu twahoya na ningĩ twetĩkia. Amen. Barikiwe sana. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya nĩgetha tũigue ciugo cia Ngai gĩthomwo. Tũgũthomerwo nĩ Jane Kagumu na Jane Kagiri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tũgũthoma thĩinĩ wa buku ya 2 Timotheo wa kerĩ chapter 2 twambĩrĩrie 1 kinya 7. 2 Timothy chapter 2 verses 1 to 7. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Wanjikũ wa Kagiri kuma Tol na ndĩ mũhonoku. Angĩkorwo nĩ muonete kei tũtwarane hamwe. 2 Timothy chapter 2 verses 1 to 7. Kei tũtwarane hamwe. Nĩ ũndũ wa ũguo we mwana wakwa-rĩ, gĩaga na hinya na ũndũ wa wega ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesu na maũndũ marĩa ũiguĩte na niĩ na maũndũ marĩa ũiguĩte na niĩ aira aingĩ meho ũmaigage kũrĩ andũ ehokeku nĩguo maramatage nĩgetha makahota kumarutaga andũ angĩ onao. Ĩtĩkĩra kũnyarirwo Verse 3, ĩtĩkĩra kũnyarirwo na niĩ na ta ũrĩa mũthigari mwagĩrĩru wa Kristo Jesu. Rĩu-rĩ, gũtirĩ mũthigari ũthiĩte ita wĩtĩkagĩra kũrigicwo nĩ mabata marĩa ma ndũire. Ndetĩkagĩra nĩgetha akenagie ũrĩa wamwandĩkire atuĩke mũndũ wa ita. Ningĩ-rĩ, mũndũ ahĩtahĩtana mathako-inĩ ndekagĩrwo thũmbĩ tiga o akorirwo athĩkĩire ũrĩa gwathanĩtwo. Nake mũrĩmi ũrĩa wĩnogagia akĩrĩma athĩkĩire ũrĩa gwathanĩtwo. Sorry, rekei tũcokere 6.
nake mũrĩmi ũrĩa wĩnogagia akĩrĩma mũgũnda rĩ, no mũhaka atuĩke wa kwamba kũgwata igai rĩa irio ciaguo. Cũranagiai wega ũrĩa ndĩroiga, nĩ ũndũ Mwathani nĩarĩkũhingagĩria maũndũ-inĩ mothe. Ngai arathime ithomo rĩake na rĩo rĩtwa rĩake rĩtheru rĩa mũno na rĩgocagwo. Amen. Bwana asifiwe. Tũgũthiĩ na mbere na ithoma rĩa kerĩ rĩrĩa tũkuona o hau 2 Timothy 2 twambĩrĩrie 8 nginya mũhari wa 16, na niĩ ngũthoma. Rĩtwa nĩ Nyambura wa Kagũmũ kuma mũciĩ wa Ihiga-inĩ. Ndĩ mũira wa Jesũ atĩ nĩ ahonokanagia na agatũũria, nĩ tondũ ũguo nĩguo ekĩte mũtũũrĩre wakwa. Tũthiĩ na mbere na gũthoma. Tũũra ũririkanaga Jesũ Kristo, we wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na arĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũire hunjagia. Ũhoro ũcio-rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Tondũ wa ũguo-rĩ, ngiragĩrĩria maũndũ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure, nĩgetha o nao makahonokio na ũhonokio ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesũ, na magĩe na riri ũrĩa ũtagathira. Ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake, nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake, na tũngĩkirĩrĩria-rĩ, nĩ tũgacoka gũthamaka hamwe nake. Ĩndĩ tũngĩmũkana-rĩ, onake aya gũtũkana na ithuĩ, na tũngĩaga kwĩhokeka-rĩ, we mwene atũũraga arĩ o mwĩhokeku, nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na mbere ya Mwathani, atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni, ona iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Ĩkĩra kĩo gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai, wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku, na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora, na wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma, na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. No rĩrĩ, themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Ngai arathime ciugo ciake na endithie ngoro citũ kũigua mũgambo wake. Amen. Nĩ wega athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega ũguo, na rĩu nĩ rĩakinya ihinda tũine rwĩmbo nĩgetha tũthagathage ngoro citũ tũigue kiugo kĩa Ngai. Rwĩmbo namba 28 nĩ ngũmũhoya mũrũgame please. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Twambararia rĩtwa rĩaku itheru Jehova, na twaiga wĩ Ngai. We nĩwe Ngai wa mĩtũrĩre itũ, Ngai ũrĩa twĩrutĩire gũtũrĩra tene na tene. Thank you nĩ tondũ wa magongona marĩa mothe tũrutĩte gĩikaro gĩkĩ, nĩ tuonete guoko gwaku igũrũ ritũ,
na ihinda rĩaku rĩa gũtwarĩria tondũ nĩ rĩakinya Jehova. Tekera kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩega ta Mwathani, na nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku kũrĩ ndungata ciaku, nao magĩikara thĩ gũthikĩrĩria. Tekera tu Jehova kũmaharĩrĩria, nĩ tondũ Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Watuĩka ũguo no tũgũkena, watũrathima no tũgũkena, watũkĩra no tũgũkena, na no tũgũthiĩ na mbere na gũgũcokeria ngatho. Gwata gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ o nginya tũrĩrĩkĩrĩria wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu. Nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho. Amen, amen. Nĩ wega no tũikare thĩ. Njuge wa mbere nĩ ngwenda kwĩgweta rĩtwa rĩakwa, na itaneka ũguo nyambe o rĩngĩ ndĩmũgeithie mũrĩega. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ wa goro. Nĩma nĩ tondũ ona mathaa mathiĩte, no athura gweterera, no athura gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, na nĩ ũndũ ũcio tũkwĩhoka oro Ngai ũcio nĩ agũthiĩ na mbere agĩtwĩkaga wega. Rĩtwa nĩ Eunice wa Mũirũ, nĩ honoketio nĩ Kristo wa Ngai na akanyenda. Njuge parish yakwa ya mũciĩ, I'm just your neighbor here, nĩ Kenyatta Road, congregation nĩ Kenyatta Road, no Ngai nĩ ahete ũtungata mwena ũrĩa wa Kikuyu Presbytery, parish etagwo Mayaihe. Na nĩ ũndũ ũcio ngagĩkena mahinda marĩa nyambĩte gũcoka na mũciĩ, tondũ Ebenezer ndĩraigua ta hĩndĩ ũgwitũ Kenyatta Road. Na ngakĩgatha Ngai nĩ tondũ wa ũtungata mũnene andũ a Ebenezer amuonanĩtie mbere ya Ngai. Ngakena nĩ kuona andũ merutĩire na andũ mendete Ngai, andũ mekwĩrekereria Ngai na nĩgetha Ngai amatungate. Na rekei ndĩmwĩre, rĩrĩa rĩothe wanerekereria Ngai nĩ okaga na hinya mũnene. Mwathani agocwo. Ndacũthĩrĩria na ndona na maũndũ marĩa mothe mwĩkĩte, ngona guoko kwa Ngai kũrĩa gũtũrĩte igũrũ rĩanyu. Mũtungatĩri ngacokia ngatho, ngĩmenyaga waguo nĩ gũkorwo haha, no nĩ wahe kanya na nĩgetha njarie na ndungata ici. Mũrĩ andũ a goro na tũrai mwendete Ngai. Atumia a Women's Guild, congratulations. Mũrĩ a goro na mũrĩ athaka na mũrĩ ega, tũria iriri wa Ngai. Tungatagĩrai Ngai mahinda mothe marĩa twĩ gũkũ, nĩ tondũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai tũtikoranwo nakĩo. Ona PCMF itũ, our youths, our choir, ciana citũ, mũtikĩrĩ a goro na mũgatongorio nĩ njamba cia goro, the elders. Ngai witũ arotũra mwĩkĩte wega our session, mũtongoretio nĩ mũtungatĩri. Ngwende tu kwaria kiugo gĩkĩ na njĩra nguhĩ in the interest of time, no nĩ ngwĩtĩkia ũrĩa Ngai ekwenda njuge, ndirĩ ũndũ ngwenda kũrũgĩrĩra. Nĩ mũkũnjĩtĩkĩria njĩke ũguo? Ĩra ũcio ũngĩ tu ndũgathethũke, ndũkũigua mũno. In the next 15-20 minutes, I will be done. And so twathomerwo kiugo from the book of Timothy, na nĩ kiugo kĩrĩa ndungata ya Ngai egwĩtwo Paul ararĩria Timothy. Remembering Timothy are a spiritual son wa Paul. Na nĩ ũndũ ũcio today nĩ twagĩa na daughters aitũ haha, Women's Guild arĩa muohirwo itambaya tene. You have your spiritual daughters here, arĩa mũkoretwo mũkĩmenta na arĩa mũgũthiĩ na mbere na rũgendo nao, oro nginyagia makinyanĩrie, oro nginyagia mamenye njĩra, oro nginyagia manyue karia kau wega na maigue nĩ maiganĩra. Na hivyo basi hawa ni mama ambao tũkũbatara gũtwarana nao na nĩgetha tũthiĩ tũkĩmekagĩra hinya. Paulo akĩandĩkĩra Timothy aramwĩra atĩrĩrĩ, gĩa na hinya nĩ ũndũ wa wega wa Kristo ũrĩa umanaga, nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ũrĩa umanaga na Yesu Kristo, o kuma kũrĩ Yesu Kristo. Na hivyo basi hata nanyi siku ya leo nataka kuambieni na kuwatangazieni ya kwamba nĩ ihinda rĩa kũgĩa na hinya thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ tondũ ũtungata ũrĩa mweteirwo nĩ ũtungata mũgũtongorio nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa mwerekereirie Ngai, Ngai okaga ithenya-inĩ akamwekera hinya, akamũrogamia, mũkahota gwĩka maũndũ manene. You are going to do exploits for the kingdom of God. Amen. Na hivyo basi Paulo akamwĩra gĩaga na hinya. Ndĩramũmĩrĩria ngamwĩra gĩaga na hinya. Na ngeciria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Paulo arera Timotheo agĩage na hinya, nĩ tondũ nĩ aramenya rũgendo-inĩ rũrĩa arĩ rwa ũtungata ti kuga it is bread and butter.
Gwenda kũmwĩra ndungata cia Ngai, it is not bread and butter. Aramwĩra agĩage na hinya nĩ tondũ nĩ aramenya rũgendo ruothe nĩ rũrĩ mĩambato na nĩ rũrĩ kĩ? Eni na mĩikoroko. Hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo ti kuga ũtũũrĩte na gĩkeno throughout. It has been a journey of life. No nĩ ũkoretwo na mĩambato na mĩikoroko. No nĩ tondũ nĩ kũrĩ kũrĩa ũcũthagĩrĩria kũrĩa hinya waku umaga nĩ ũhotete gũtooria maũndũ macio. When our elders maamũrirwo ona makorete mĩikoroko na mĩambato na Ngai akamahotanĩra. Mũtungatĩri the same, atumia guild arĩa mohirwo tene the same. Oro nawe kitengo chochote kile ambacho unahudumu, higo ciothe ndwagaga gũkora mwambato na mũikoroko ona kana nĩ mĩciĩ-inĩ ihiko-inĩ citũ ũreri-inĩ witũ tunapata kwe mĩambato na mĩikoroko. Na nĩ ũndũ ũcio Paulo akamwĩra gĩaga na hinya nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Ndũkũgĩa na hinya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũrona, aca. Ndũkũgĩa na hinya tondũ atĩ nĩ wekĩrwo gĩtambaya, aca. No ũkũgĩa na hinya nĩ kũmenya ũrĩa ũgwĩtĩte, ndagwĩtĩte gwa kahinda kanini. But it is until the end of time. Amen. Na waikara ũkĩririkanaga ũguo ndungata ya Ngai ũkagĩa na hinya. Paulo akamwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ũiguĩte na niĩ ona aira aingĩ, maũndũ marĩa mothe mũiguĩte mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa mothe mũkoretwo mũgĩthomithio, na rĩu ningĩ maingĩ mũno twatarwo nĩ mũtungatĩri, maũndũ macio mothe wa maigua mbere ya aira aingĩ. Paulo akoiga atĩrĩrĩ, ũmaigage kũrĩ andũ ehokeku nĩguo mamaramatage. Eni maũndũ macio moigua-rĩ mekage na nĩgetha arĩa angĩ etĩkia tawe-rĩ makahota ona gũkinyũkia na makahota kũramata ona gũtungata maũndũ macio, na koiga nĩgetha makahota kũmarutagĩra andũ angĩ oro nao. Rekei ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ gĩtambaya kĩu muohwo in the presence of many witnesses. Ũrĩa mũgũtungata Ngai nĩ kũrĩ na angĩ aingĩ mekwĩrirĩria gũtungata Ngai nĩ ũndũ ũrĩa mũgũtungata. Amen. Na nĩ ũndũ ũcio ĩkĩra kĩo, ũguo nĩguo call to worship wetwĩrire, ĩkĩra kĩo ũtungata-inĩ ũcio weterwo na wĩonanie wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai thĩinĩ wa ũtungata wake. Tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩrĩka kũngĩkorwo no tũtungate twĩna ci, aca. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩrĩka kũngĩkorwo no tũthikĩrĩrie maũndũ maya tũrerwo haha nĩ Paulo akĩra Timotheo atĩ tiganaga na ng'ano na irera iria citateithagia. Amen. Kwaya itũ ĩngĩthikĩrĩria maũndũ matarateithia-rĩ, ngwĩciria ona matingĩroka gũka kwĩbanga ũrĩa mekũinĩra Ngai, githĩ tiguo? Na hivyo basi thikagĩrĩria kuma na igũrũ, tondũ ũrĩa wathikĩrĩria kuma na igũrũ nake nĩ anyuagĩra na nĩ agwatagĩra kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩru na agakĩgĩa na hinya. Agacoka akamwĩra atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra kũnyariranĩrio na niĩ ta ũrĩ mũthigari mwagĩrĩru wa Jesu Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa kiugo kũnyarirwo kĩroka-rĩ, nĩ mũrona ta handũ hau hakĩrĩ o hega, aca. No nĩ atĩrĩrĩ, ũtungata wothe o ũrĩa nĩ igooti oro wothe ũraingĩrĩra, gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo na kaũndũ kangĩtũma ũhuhũrwo kana ũrwo nĩ hinya. Hĩndĩ ĩrĩa yothe mũngĩkora kwa mũndũ ũkũmũhuhũra through mĩario, through ciĩko, through maũndũ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani. No mwĩtĩkĩre tu o ta ũrĩa mwetanĩtio nake Mwathani Jesu anyaririrwo na agĩtuĩka wa gũtorania oro na inyuĩ, you will be more than conquerors. Amen. Arĩa mohirwo mbere ngendo iria managera no maciũĩ, maũndũ marĩa manekora thĩinĩ wa no mamoĩ, ũtungata rĩngĩ mũritũ gũkĩra ũrĩa mũndũ eciragia no maũĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, matianahota marĩ oiki, no mahotaga nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa ũmaheaga hinya. Na hivyo basi anasema ya kwamba etĩkĩra kũnyarirwo ta mũthigari mwega wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo mahinda marĩa Paulo aratara Timotheo-rĩ, nĩ arahũthĩra andũ atatũ na nĩo ngwenda kwaria ũhoro wao, and more specifically ũmwe wao araria ũhoro wa mũteng'eri. Akamwĩra ũikare ũhana ta mũteng'eri. No menye gũtirĩ mũteng'eri ũhotanaga atateng'erete ihenya na agakinyia gĩturi kĩarĩo na akarĩteng'era na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru.
na nikio leta Paulo ni araria koiga atiriri ati ni atengerete ihenya riake na akarekinya gituri kiario tungikinya gituri kia ihenya ritu atia ria utungata ni uhoro wa kurora maundu maria mabataranagia ma mutengeri wothe kwe mawatho maria arumagirira moingira kiheta-hetano-ine uhoro-ine wa utungata wa Women's Guild kanitha-ine wito na ni utungata wa mwathani no nginyagia mumenye mawatho maria matongoragia utungata uyu ni tondu tugutungata uria tukwenda tugutungata na miena tugucetie miena na miena no ni ati ni guka twi hamwe na nigetha tutungate tumenye mawatho ma ngirodi maria matutongoragia tumenye mawatho ma kanitha wa PCEA maria matutongoragia na iguru ria mothe turomenya watho wa Ngai mwathani agocwo na ni undu cio koiga atiriri mutengeri wothe nigetha agie na uhoro wa kuhotana ni agiaga na uhoro wa kurumirira mawatho na ni ngwenda wone mutengeri wathi kiharo-ine na njereria kuga ni agutengera no tondu ni oka haha raini-ine no nginyagia oke haha raini-ine na acoke eke uria mekaga ni murona uria mambaga gwika on your marks riu ta imagine mutengeri ni erwo on your marks no aikara arugamite mundu ucio no mutengeri hapana na hivyo basi sasa mko katika on your marks ndio mwahitithio mwaingira katika on your marks no gwane kuga atiriri hinde we on your marks you are ready to go you must be ready to go you must be ready to work for the Lord you must be ready kuruta utungata wothe uri ukwihokerwo ni kanitha mwathani agocwo na hivyo basi fuateni mawatho mawaidha na even the rules iria cicetetwo na nigetha tuhotane kiheta-hetano-ine gitu odonge wa kere ni ati muhotani wothe henderia mutengeri oro wothe henderia aratengera ni akipaga tureni yake na nigetha ndagathie akiingiranaga na aria angi ndakae kuhingicania maundu amen henderia Ngai akwambire ni kuri taranda iria gwekirire ni kuri iheo nyingi muno ekerire thĩinĩ waku maundu maingi ma hinya mamenye no mataukwo na nigetha mahuthire no kimahuthira ri hihi no kuri angi megukorwo oro kuu gatagati-ini makire na taranda imwe tawe huthirai twarithiai no mwena waku mchungaji alipowapisha amorire atiriri mundu acokie hake na akawambia ngumuthomera in plural na mundu acokie ki acokie hake na hivyo basi menya ne maundu mareko Ngai ekirite thĩinĩ waku na nigetha uhote kumahuthira ihenya-ini riri undu wa gatatu ri mutengeri wothe atengagira acothereirie the finishing line cothereria haria kirekiro muhunjia koherethu akoiga nakio kirekiro kia undu ni kiega gukira kiambiriria kiaguo haria mukarekeria rekei hakagia na cama rekei hakagirira ona gukira haria mwambiriria no hangigia na cama atia no hagire na cama ni tondu na ithuĩ tũkwĩrutĩra gũtungata kũringana na ũrĩa Ngai egũtũteithia bwana asifiwe ũcio nĩ mũteng'eri na akĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ ndikwenda kũndwe na mũteng'eri tondũ ndĩrenda mũthĩ kũmwarĩria ũhoro wa a good soldier ũtungata-inĩ wa Ngai a good soldier of Christ na Paulo akiugĩte wa kerĩ araria ũhoro wake nĩ mũthigari na wa gatatũ nĩ mũrĩmi tigana nake riu nĩ hĩndĩ araharĩria mũgũnda na nĩgetha hande arũmĩrĩre mawatho ma ũrĩmi tondũ ningĩ ndehanda atarĩmĩte mũgũnda riu na inyuĩ mũkĩrĩ mũgũnda-inĩ wa Ngai rĩmai munyai iria kũrĩa mũkuona nĩ rĩagĩrĩire kũmunywo na nigetha muhote kuhanda muhote kuremera na mukahota kugetha kira kiagirire muthigari uyu gwenda kwaria uhoro wake ri ni gwenda kurora maundu maria magirire maria mariretaga to a good soldier of Christ na mone maige no ndikugweta maige I want to mention about 5 or 6 na nigetha wikire hau undu wa mbere ni aterere muthigari o wothe ni observaga kindu gitagwo discipline muthigari wothe ni disciplined na nikio tumetaga the disciplined forces ni tondu ni mari mutugo mwega tuonaga aterere muthigari no nginyagia a subscribe kuri mawatho maria matongoragia thigari makonie good conduct makonie moikarire mwega makonie maundu mega
Unfortunately thikũ ici no tũrakiuga maũndũ no marathi marahĩtana kũmwe na kũmwe, no nĩ atĩ mũthigari agĩrĩirwo nĩ gũ-subscribe to conduct ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha atuĩke enlisted kũrĩ thigari. Hĩndĩ ĩrĩa marathurwo kũrĩa na nĩgetha mathiĩ magathomithio, nĩ muonaga nĩ matwaragwo through a very very intensive interview. Ĩtekaga rĩngĩ ona mũthenya mũgima o makĩroragwo nĩgetha moneke kana nĩ andũ mekũrũmĩrĩra, nĩ andũ megũthingata. Na hivyo basi nĩgetha onawe ũtuĩke enlisted gũtuĩka mũthigari wa Jehova, mũthigari wa Ngai, kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa ũkũbatara kũrora thĩinĩ waku na nĩgetha wone kana nĩ megũkinyanĩria kũringana na ũrĩa Ngai angĩenda. Tuĩka mũtumia disciplined wa Women's Guild. Mũthenya wa ira nĩ tũraririe ũhoro wa D ĩno na kwĩ mwena ũyũ na tũroiga D yaragia ũhoro wa discipline. Na nĩ tondũ ndikwenda gũcokera maũndũ marĩa tũraririe, tũririkane discipline ya ikĩro ciothe. The spiritual discipline, the psychological discipline, the social discipline, the physical discipline, maũndũ macio mothe tũthiĩ tũkĩmaririkanaga. Na maũndũ maya ma discipline we observe them. Ikundi-inĩ citũ ciothe tũma-observaga nginya ũrona ithuĩ tũrĩ elders ona tũrĩ atungatĩri, nĩ kũrĩ discipline ya kanitha witũ ĩrĩa arĩ o nginyagia tũrũmĩrĩre na nĩgetha tũikare tũrĩ kanitha wĩna mũbango mwagĩrĩru. Handũ hena discipline maũndũ nĩ magĩraga. Ciana citũ cia youth, mwana wĩna discipline maũndũ make nĩ magacagĩra. Like the Bible says, it shall be well with the righteous. Ikarai mwena discipline ĩrĩa yagĩrĩire. Mũkĩherwo nĩ aciari, mũkĩneanwo mbere ya Ngai, ĩtĩkĩrai kũ-uphold the discipline ĩrĩa yagĩrĩire. Ona ta maũndũ macio mothe maragwetwo marĩa mũtungatirie kũhoyaga against, ĩtĩkĩrai nĩ tondũ mwe ciana cirutĩtwo mũtugo mwega wa Ngai. Uphold the godly discipline. Mwathani agocwo. And so a good soldier of Christ is disciplined. Number 2, a good soldier of Christ is called for a life of sacrifice. Atĩ mũthigari wothe etagĩrwo ũtungata wa kwĩrutĩra na erutaga we mwene. And no wonder soldiers, thigari ciothe makoragwo marĩ frontliners. Tarũ mũngĩthiĩ kũrĩa Rumuruti, mũngĩthiĩ na kũrĩa Turkana tũraigua kũrarũa na kũrĩa kũngĩ, mũngĩthiĩ na gũkũ Somalia, our soldiers, our KDF soldiers are frontliners. Nĩ tondũ kwĩna mbara mbere na no nginyagia mamerũwe kinyagia mahotane. They are called for a life of sacrifice. Na reke ndĩmwĩre sacrifice ĩrĩa thigari cirutaga. Mũngĩthiĩ nyũmba iria cikaragwo nĩ thigari, wakati mwingine utawahurumia. Nĩ tondũ gũkora nĩ kanyũmba rĩngĩ katũ mabati na kũngĩ even worse ũrĩkora nĩ nyũmba cia ndoro. No ũkamenya na ũkaririkana mũthigari ũgwake mũciĩ no gũkorwo akĩte nyũmba njega mũno ya ihiga, akĩte nyũmba njega mũno onokorwo nĩ ya mabati, o ũrĩa akĩte kana ya mbaũ, but asacrificeaga gũikara gwake, agasacrifice comfort ya gũikara na andũ ake nĩgetha athiĩ agatungate bũrũri. Mũkristo wothe wĩ gũkũ, you are a frontliner wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani agocwo. And you must make sacrifices nĩgetha ũtungata ũrĩa wetĩirwo nĩ Ngai ũhote gũkinyanĩra. Thigari tikaraga life of comfort, aca, no cikaraga life ya kwĩheana. In fact, meheanaga 24/7. Mũthigari akoragwo duty 24/7 na nĩgetha arute wĩra. And that is why hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na maũndũ nginya maritũ bũrũri-inĩ, wonaga nginya ũrĩa ũratuĩka rũtha, they are recalled back na makerwo macoke wĩra-inĩ. Mũthigari ũngĩmũhũrĩra thimũ ona thaa 7 cia ũtukũ no arĩmĩoya, because his duty 24/7. And that is what we've been called for, Christians, that we must be on duty wĩra-inĩ wa Ngai 24/7. Tũtitigaga gũtuĩka Kristo nĩ tondũ nĩ gwatuka. Atumia guild, tũtitigaga gũtuĩka atumia guild nĩ tondũ nĩ twainũka na twaruta gĩtambaya.
Like I started by telling you, tutituikaga ngiro dine gitambaya giki nĩ rũri rwa kuonania that we are members of the Women's Guild Fellowship, not kĩo gĩatũtua. And so ona hĩndĩ ĩrĩa itarĩ na gĩtambaya gĩkĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na gĩtambaya gĩkĩ, menyera gũikara we mũtumia mũguild. Kũrĩa ũrarutĩra wĩra kana nĩ biacara-inĩ, always remember we mũtumia wa mĩhĩtwa. Kana nĩ wĩra wa kwandĩkwo, always remember we mũtumia wa mwĩhĩtwa. Mũmemba wa PCMF, you are a PCMF member 24/7. Ndũtuĩkaga tu a PCMF when you have that badge, when you have that tie. No, you are a member, you are a Christian 24/7. Na nĩ ũndũ ũcio o ta mũthigari mwega ũyũ ũikaraga mahinda mothe, rekei twerutĩre kũrutaga magongona. Verse 15 ĩroiga mwĩrutĩrei wĩra-inĩ wa Ngai ta andũ mangĩtĩkĩra magongona na mangĩtĩkĩrĩka. I want to quote mũndũ ũmwe warutire igongona rĩega mũno wetagwo Daudi. Ũngĩthoma 2 Samuel chapter 24 ũmĩthome yothe, I just want to quote verse 24. Daudi he hĩndĩ athire agĩtarana na thutha wa gũcarry out the census akĩmenya hena mahĩtia eka tondũ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. And so acokire akĩnyenyekea mbere ya Ngai. No rĩu akerwo no nginyagia angĩruta igongona. And so hĩndĩ ĩrĩa amenyire no nginyagia aruta igongona, mũraika akĩmumĩra na akĩmwatha akĩmwĩra ũthiĩ oro kũrĩa rũgongo kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Arauna, nĩ tondũ nĩ hĩndĩ areharĩria kũruta magongona na nĩgetha ũrutĩre Ngai igongona. So when he went na agĩkora mũthuri ũgwĩtwo Arauna hĩndĩ ĩrĩa amenyire ũrĩa Daudi arenda, amwĩrire ũrĩa ũgwĩka rutĩra igongona haha na nĩngũkũnengera indo ici ciothe, even my altar, na nĩgetha ũrutĩre Ngai waku igongona. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ndaigua ũguo wothe wanjĩra, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndirĩ hĩndĩ ingĩrutĩra Ngai wakwa igongona rĩtarĩ na thogora. Mwathani agocwo. Hĩro ũcio ngĩmenyera kũrutaga thogora. Magongona mothe nĩ marĩ thogora. Heana thogora wa mathaa na Ngai no arĩkũrathimaga. Heana thogora wa indo ciaku toguo mwarehe haha na Ngai no arĩkũrathimaga. Heana thogora wa mwĩrĩ na thakame nĩ tondũ nĩ ũrĩbataraga gũthiĩ gwĩka ciĩko cia tha na Ngai witũ no arĩkũrathimaga. And so soldiers live a life of sacrifice. Number 3, soldiers are uniformed. Na nĩ tũĩ ũguo nĩ tondũ nĩ tũmonaga marĩ na uniform. Na rĩu hĩndĩ marathiĩte mũno nginya magekĩra ito ya guild. But we thank God nĩ tondũ rĩu nĩ maragĩcokereria mwena ũrĩa ũngĩ. Na nĩ ũndũ ũcio all soldiers are uniformed. Na uniform nĩ akũmahe kĩndũ gĩtagwo identity. It gives them identity. Atĩ wĩ haraihu nĩ ũkuona ũrĩa nĩ mũthigari. When we look at ourselves, atumia guild, we are all uniformed. And more so ti ũhoro wa nguo no tũtuĩkaga uniform nĩ ũndũ wa gĩtambaya kĩrĩkũ? Nĩ ũndũ wa gĩtambaya gĩkĩ. Na hĩndĩ tũkĩrĩ uniformed nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra in uniformity. Ndũkanetĩkĩre gũtigwo thutha hĩndĩ ĩrĩa arĩa angĩ mararuta wĩra. Kũngĩkinya nĩ fellowships, ndũkanetĩkĩre gũtigĩrĩrwo thutha. Ndũkae gũtuĩka arĩa moigaga nĩ mathirĩ nyina wa njoki koguo kwĩna andũ. Aca, nĩ gwĩtwo wetwo na wetwo haku wĩ wika no gũtungata haku na niĩ ndungate hakwa na ũrĩa ũngĩ atungate hake na nĩgetha ngwatanĩro itũ ĩgĩe na hinya. Na nĩ ũndũ ũcio be ready, hũthĩra kĩrĩa wĩnakĩo, hũthĩra uniform yaku na uniform ĩno made register ona ngoro-inĩ yaku atĩ we tona nja no nginya na thĩinĩ you are a uniformed soldier of Christ. Amen. Na wewe ngene kuga atĩrĩrĩ atĩ soldiers are obedient. Thigari ciĩ ũhoro wa gwathĩka kũnene mũno, very very obedient. Na wetĩkie nĩ obedient rĩ, maobeaga commands iria ciothe maraheo. Hĩndĩ tweragwo na ndiĩ kana ũguo gũgĩtũire atĩ thigari ingĩheo a command nĩ mũnene wao, kwanza wanatii, kwa maana wanasema amri ni kubwa kuliko aya inyuĩ mũtigwĩte hau, amri ni kubwa
kuliko anayeitoa. Githĩ tiguo? Na nĩ ũndũ ũcio mambaga gwathĩkĩra mawatho. They are very, very obedient. Soldiers are obedient. Rĩu na ithuĩ tũkĩrĩ thigari cia Ngai, we should be more obedient. Angĩkorwo mũthigari no athĩkĩre mũthigari mwenzake na nĩ mũndũ wa thĩ, how much more should we obey our God? Bwana asifiwe. Na nĩ ũndũ ũcio, may we learn, may we yearn gwathĩkĩra Ngai. Gwathĩka nĩ kũrĩ kĩrathimo, gwathĩka nĩ kũrĩ igai, gwathĩka nĩ kũrĩ irĩhi, na gwathĩka ti kũrita, gwathĩka ti kũrimũha. Atumia Guild, you have an office, you have a council that mũthurĩte na nĩgetha mũtongorie. Na nĩ marĩũkaga na makamwĩra, nĩguo twacira. Let not any one of you atuĩke wa gũcoka na thutha ũgũthi gũthũkia, gũthi kuga tũtigwĩka ũguo, gũthi kuga tũtikũgera gacĩra kau. Mathĩkĩrei, nĩ tondũ mũmaigĩte hau nĩgetha mamuonie njĩra. Kanitha, we have our elders, we have our session, we have our mchungaji. Na nĩ marĩũkaga na magatwĩra nĩ tũgwĩka ũndũ mũna. I loved it hĩndĩ ĩrĩa chairman okire na anĩrĩra maũndũ matiganĩte. And I beseech you, na rĩkorwo tũtwatekera ũguo mwĩtekerete, ruo na twĩtekere makĩria, na nĩgetha ũguo mwongozo ũcio mwega tũraheo ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Nĩguonaga vision ĩrĩa chairman enayo, I could envision. Tondũ nĩekwenda kanitha ũyũ ona wagĩre makĩria, kanitha wanyu nĩ mũthaka mũno. Na njuge ta chairman, kĩrĩa tu kĩramwangusha no kĩ? Wĩra ũcio ũngĩ manogĩtĩ. This church is beautiful by all standards. Na arĩa megũkũ, they are good by all standards. Rĩu rĩ kuma rĩu rĩ oro ũguo chairman igire nĩ mũthiĩte wega. Sasa ni kuongeza gia maradufu, mara mingi. Na nĩgetha ite cioke na ihenya makĩria. Githĩ tiguo? Ndiĩ kana cia China kana ciako, no ro kũrĩa ciroima ite cioke na ihenya makĩria nĩguo. Na rĩu ona tuoka kanitha-inĩ tũtirĩnogaga, tũikarĩte ta rĩu toguo tũikarĩte ũmũthĩ, tũtirĩnogaga mũno nĩ gũikarĩra ite ici, nĩ tondũ tũrĩikaragĩra kena nginya handũ tũngĩigĩrĩra guoko kena armrest. Githĩ tiguo chairman? Nĩ ndĩrakena vision yake no ndĩramĩona. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa gwathĩka ona gũkĩra kĩambĩrĩria. Ĩro ũcio ngĩrutwo gwathĩka gũkĩra kĩambĩrĩria. Nĩguo machairman ũguo the plea he made, it was a very passionate plea. Ona inyuageni mũmenya nĩ tũhoirwo, no nokorwo nduma nacio mũthĩ, tondũ tũrĩ ingĩ mũno. Mũndũ nĩ akĩririkane mũthenya ũcio wagĩkinya-rĩ, andũ okĩmoya nĩgetha ũkamaririkania. Ndaci maihũrĩte gũkũ, njiguire ndĩndĩgua, ndaigua bahati, ndaigua kũ, maihũrĩte gũkũ na angĩ moima kũrĩa. We mũgeni mano waigua. Mwathani agocwo. Ona ni ndikĩrĩ mũgeni ndiakĩiguĩra oho. Sijasema kitu. Haya, so soldiers live a life of obedience. May we be obedient unto the Lord. Na ithuĩ irathimo ciake no tũrĩcionaga. Soldiers are patient. They exercise a lot of patience. Nĩ tondũ nĩ makeragia mũno matikae kũnegena. They avoid grumbling maũndũ-inĩ maingĩ. Mũno rĩrĩa mararora makora nĩ mahinyĩrĩirio matinegenaga thigari. Makiraga tu na magathĩka tondũ tũiga nĩ athĩki. We must exercise that patience as Christians. Atumia our guild, we must exercise that patience. Ephesians 4 and verses 2. You are be patient with one another, ever forbearing. Rekei tũtuĩke patient with each other. Hĩndĩ watuĩka patient na your sister. Ona hĩndĩ ĩrĩa angĩgweta ũndũ ũigue amenikwaruza huyu, you will not take it up. Atuone no nginyagia ũmũcokerie. Just be patient. Nĩ tondũ rĩngĩ it was a slip of the tongue. Rĩngĩ agwetirie ũndũ atekũbangĩte wega. But also remember yesterday we said ũhoro wa gũtabarĩra nginya meciria maitũ tutanoiga ũndũ. Na nĩ ũndũ ũcio let us exercise patience, to exercise caution. Na no tũrĩgeraga harĩa hagĩrĩire, no tũrĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire. Hĩndĩ twatuĩka patient with each other, nĩtwagaga gũtihania, tũtitihanagia mũno. So be patient. Ũngĩkagia nĩ ũndũ na ũndũ ũcio ndũna understand, handũ ha gũtumũra kanua ũgwete ũndũ negative,
kana uge oru undu ungicokia andu aria angi thutha. Just hold your patience until undu ucio tuike clear meciria-ini maku. Tuko pamoja? Na wana tweka uguo ni tukuhota ugutwarana. And finally, soldiers exercise or live a life of confidentiality and secrecy. Ni mahotaga koiga hitho. Na nikio maandiko twathoma atiriri, gutire muthigari ugetaga entangled in civilian affairs. Gutire muthigari weingiranagia na maundu ma raia. Let me tell you, hindi ria thigari cireka uchunguzi, egoka goko na mutingimenya egoko ageka uchunguzi, tondu okire neno uria umurehire. Twekuria matora-ini tuturaga tutukanaga na thigari sigeto investigate na tutireka atia tutiramenya, tondu ndeguke ingiranie muno, tondu hari ari ingiraniria muno ri no ari tweka one to the other side na ale bode koruta wira uria eteirwo. And so even us no nginyagia tugia na kendo getagwo confidentiality, secrecy. Atumia guild kwe mawatho manyu nikole mawatho ma kanitha nikole maundu maingi mahapenaga kanitha-ini, but it is us to uphold confidentiality. Yesterday ndirarire atumia guild heno ndu ukoretwo ugithumbura wegie kanitha witu, no ndu uyu ni atiriri maundu ma kanitha maitu, and particularly hangigia kaundu kanini tu ka negative, just one negative thing, that thing goes to the social media. Negatweka so publicized so negatively. No hendiria kwagia undu mwega mutungatiri hendiria hunja gukahonoka andu twendi ndukona social media-ini. What is happening? The kaide mwere dukata cia Ngai. Christians a kanitha wa PCA, let us learn to uphold maundu maitu na tumaige confidential tondu ni maitu. Maundu ma PCA timo magiteithia Catholic na maundu mao. But let me tell you, you will never hear anything from the Catholic Church. Their members will remain mum. Megotora makirete ona magiona thina. Ndukaigua ndo wa Anglikana maikaraga makirete, lakini sisi wana Presbyterian, I don't know nikere gegetogiaga tugakora no tigoko nina kuria nja. Ugakora ringi andu ni mathire manjiriria kwaria maundu very negative about the church, ona ringi ukoria ekare Ngai uriku itukihoyaga. Na ni undu ucio ni ngumuhoya a Kristo agoko gwitu Ebenezer, ni ngumuhoya atumia Women's Guild, maintain confidentiality. Amen. Na wana twahota kuikara uguo ni tukugia na thayo na ni tuguthie kuraihu. Na kaide mwere session ino mokuona haha mahotaga gucira maundu ma kanitha ni tondu wa kendo getagwo confidentiality. Tondu maria macira, it being a closed court, matithiaga magetangathaga na gukunja. Na hivyo basi mpaka wakati mwafaka ufike ili mambo hayo yatangazwe, hawatayatangaza. Na vivyo hivyo ndivyo na waomba na wasihi. Na hivyo tuetekere ku-observe confidentiality netori na ugo maundu maitu mariagira. Mutumia wa guild, observe confidentiality ona ya maundu magwaku mucii. Wetiwe wagothi ugitamburukagia ukianekaga kwenderea kwagia thina. Tuigane rugendo-ine turi na gutiagaga mathina nginya mecii-ini. Ona hendiria kwarituha nduri wagothi ugitamburukagiria everybody ukimwiraga ndiragerera kurathie kuhana. No, unless there is a danger. Hau niho ngitamburuka ucarie mundu nake utangithi akiandikaga maundu. Observe confidentiality na maundu manyu no mariagirira. Bwana asifiwe. Ngai witu arotuteithia nigetha tuhote guikara ta thigari ici njega cia Kristo. Tugie na confidentiality, tugie na patience, tugie na obedience, tutuike andu mekugia na sacrifices nyingi, na tuike uria Ngai endaga, tugie na mutugo mwega wa o Ngai ni tondu nake Ngai ni ari tuteithagia. And so be your sister's keeper, be your brother's keeper, nake Ngai witu ni ari mwikaga wega. Uria twahoya Ngai ni aiguaga, Ngai ni okaga nageka. The Bible tells us goto kwa Ngai gotire chika. Kwoguo tungimuhoya ni tukwenda kugia na Christian discipline. Ngai witu ni atuheaga. Tungimuhoya ni tukwenda kugia na gukiririria.
ngai witũ nĩ atũheaga. Tũngĩmũhoya Mwathani, ndeithia kanua gaka gakwa kagocagie oro rĩtwa rĩaku, gakũgocagie oro we, na ndikanarie maũndũ moru mekũhĩnga andũ arĩa angĩ. Ngai witũ nĩ egwĩka ũguo. Na nĩ ũndũ ũcio ngwenda kũmũrĩkĩria na kũmũtiga ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ wamwĩta ti mũrĩa ng'ũrũ. Kĩrĩa mwĩtĩra na ũrĩa mwĩhokera nĩ ekũmũteithia nĩgetha mũhingie. Nĩ egũthiĩ na mbere akĩmũtuaga thigari njega wĩra-inĩ wake, na nĩgetha mũkahota kũrũa mbara ĩno ya wĩtĩkio oro nginyagia mũkahotana. And finally, like Paul, you will say, I have fought the good fight and I have kept the faith. Na kĩrĩa njetereire no thũmbĩ yake, no thũmbĩ yake. Ngai witũ arotũrathima, Ngai witũ arotwĩka wega. Ũrĩa ingĩhoya maũndũ maingĩ mwaigua, maũndũ maingĩ mũiguĩte ona mbere ĩno, ĩtĩkĩrai kũma keep as a good deposit. Ũguo nĩguo Paulo ikaraga akĩraga Timothy, guard the deposit that has been entrusted to you. So much has been entrusted to you. Guard that deposit. Na nĩgetha ũkamĩhũthagĩra mahinda marĩa magĩrĩire. Ngai witũ aromũrathima, aromwĩka wega na aromũkinyĩria wega wake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tuge thank you muno kuri Ngai, ni Ngai gutwareria, na thank you very much Reverend Eunice. Ona tutikuongerera undu no tukwira Mwathani atutaithie na tutwe soldiers. I was noting the points. May God give us the qualities. Ngai atutaithie gukorwo turi soldiers of Christ, arũmĩrĩri Kristo mena kindu gitagwo discipline. No twage gwitwo discipline forces, no twitwo disciples and followers of Christ. Bwana asifiwe. Koguo Mwathani atũrathime, may God help us. No nyende ucio mũrigaine nake ũmũrie kana ahonokete. Muulize kama ameokoka. Ngetha tutanarikia na kirathimo. Ameokoka. So sijui kama huko juu kuna mtu hajaokoka, kuna mũndũ tarĩ mũhonoku. Twenda kurikia na kirathimo, no tukwenda kuhingĩrĩria mũndũ kwenda kuhonoka. All right. Koguo nĩ kuga andũ arĩa othe me thĩinĩ wa nyũmba ĩno othe nĩ tũhonokete nĩguo. Alright. No ũtarĩ mũkũre. So rekei tũrũgame nĩgetha tũrĩkie na mahoya. Mwathani tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩ Ngai mwega, na thank you nĩ kũhũthĩra ndungata yaku Reverend Eunice tũteithie gũtuĩka arũmĩrĩri ehokeku a Jesu Kristo with humility, commitment, discipline, patience, sacrifice. Tuhe Mwathani gũtuĩka arũmĩrĩri ega a Jesu Kristo, tukarehaga thogora ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩha, tukerutagĩra, tukeimaga nĩ ũndũ wa Kristo na nĩ ũndũ wa kanitha wake, na tũtĩkĩtie wĩra witũ thĩinĩ wa Kristo kũheana gwitũ ti wĩra wa tũhũ. Thank you nĩ ngwatanĩro njega ũtũheaga hĩndĩ ĩrĩa Mwathani tũragũtungata nĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Na rĩu no gũkorwo hamwe na Women's Guild, no gũkorwo hamwe na ithuĩ ithuothe warĩire na kiugo gĩaku Ngai, na nĩgetha tũtũre tũrĩ hokeku tũgĩgũtungata. Thank you nĩ Mwathani tumbũrĩte Kristo ta Mwathani na mũhonokia mĩoyo itũ, twĩkĩre hinya wa gũtũra tũthingatĩte ũhoro ũcio wa wĩtĩkio, na arĩa mataũmbũrĩte Mwathani ta mũhonokia mĩoyo yao tũrahoya na ũndũ wa Roho waku Mũtheru mahotithie makinye handũ maigue nĩ makwenda kwandĩkithia marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo, maigue nĩ makwenda kwĩrira mehia mao na metĩkĩre Kristo atuĩke mũhonokia na Mwathani wa mĩoyo yao. Tũrathime ta kanitha, tũrathime ta parish, na ũtungata wa ndungata yaku Mwathani hamwe na famĩlĩ yake mũrathime, ona kũrĩa presbytery ya Kikuyu, ona Maihe parish tikĩre kũrathima Mwathani ũtungata wa ndungata yaku. Ona elders arĩa magũkĩte marĩ ageni kuma kũndũ gũtiganĩte, othe o mũndũ wao marathime hamwe na families ciao. Ona ageni aitũ na arata aitũ arĩa othe magũkĩte, even the spouses ona andũ a family members arĩa magũkĩte nĩ ũndũ arĩa magũkagĩrwo banji na itambaya, Mwathani ũmarathime. Ona thutha Jehova twarana hamwe na ithuĩ. Thank you for the council of Women's Guild. Thank you na nĩ patron. Thank you nĩ all of us nĩ ũndũ wa ũtungata na igongona rĩega rĩa mũthenya ũmũthĩ. Na ihoya rĩrĩa tũrahoya Jehova nĩ atĩ ũtũrore Ngai witũ ona hamwe na bũrũri witũ.
ona kuhana uguo kuhana Jehova guoko gwaku Ngai reke kũgĩa igũrũ ritũ. Ihoya rĩrĩa rĩrahoyo ningĩ nĩ kanitha wa congregation ĩno ya Mũkũyũ, ũhoro wa itĩ na maũndũ marĩa mangĩ tũrahoya Jehova thondeka njĩra ona ũhoro wa kwaramĩrio mĩhaka nĩgetha kanitha ũyũ ũgacĩre na ũtuĩke nĩ ũgoci wa rĩtwa rĩaku itheru. Twarana hamwe na ithuĩ Mwathani mwega na Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya. Gĩtũmbe tũikare thĩ nĩgetha tutanauga kĩrathimo hata gũkorwo hena announcement ĩmwe na nĩgetha kuma hau no kuga kĩrathimo. Hena announcement? Mwathani agocwo. Tuthiĩte wega. He mũndũ ũrekirie mũcibi no yohagwo nĩ ũndũ wa mahĩndĩ kana kũgũrũ. He mũtumia baji yake yunĩkire. Eko baji yaku nĩ yunĩkire no wone treasurer wa kwanyu nĩ tũragũrĩte ingĩ extra nĩ ũkwenderio. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Mũthoni wa Kĩmotho na nĩ honokete. Nĩwe amwe wa mũrathime na mwĩke wega. So tũkũrũgama twamũkĩre kĩrathimo and then from there tũkũinithio nĩ Women's Guild rwĩmbo rwa ngo. Once again mũtungatĩri wa ngeithi citũ kwa parish ya Ebeneza kũrĩ family na kũrĩ ministry. May the Lord bless you. Rekei tũhoye. Mwathani rĩu twarana hamwe na ithuĩ ũkĩnjĩria ũmwe witũ kĩrathimo ageni aitũ arata aitũ ona ithuĩ members aitũ ona wa congregations ona kanitha wothe wa Kristo tũrathime no twĩke wega. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩikaranagie hamwe na inyuĩ na gĩtũũranagie hamwe na inyuĩ ciĩ-inĩ yanyu na mawĩra-inĩ manyu rĩu nginya tene ona tene. So nĩ twahe ageni aitũ othe ngeithi thĩna ngeithi cia parish ya Ebeneza na mũke rĩngĩ mũthenya ũcio wa kũgũra itĩ ũgoka. So God bless you. Na ona arĩa tukumĩte congregations citũ within the parish Mwathani amũrathime. Guild members, may the Lord bless you. Na Mwathani atũre atwĩkaga maũndũ mega. Once more tugetĩri God bless you. Kĩi tũrũgame. Rwĩmbo rwa Guild